tengera nyitirira mukanyitira andu aingi ugeya murathime undu matukuona mugwita kwa bailo maundu make andu aingi ni mamoi maundu ma murimu ucio akoretwo naguo ni ngoretwo nyonete online mekiritwo na muno makirio na wigi wake ta mundu umwe witu tutire na tukenda muno taini ya mugithi atuinaga nyimbo ciake tukona gia kuria ndio twaiguite ni wega muno tuke tuone na tureka mpaka ni twinako ici ya tiko display no ni ati twina wendo muingi muno ngoro-ini ona ndegi yake akihaha na tondu mwe ni mutwendete muno makiria na me online ni no mugutunyitirira ona ithi tiko githia turahorithia no mundu angenda kirathimo ugigenda ukanarora wakura mundu abaye na gutema itemi umuthi koguo andu tondu meya hothe na twirutire tugatiga mawira mantu na inyu mwe mwirutire mukahinga mugekira bado cianyu mutwirorere ni tuguthii na mbere kumwambitira uko kuhana ni ni jokete kaga muno ni kwaragira na mundu wira ame brother tumite kurai muno kuria kindi ya music ko ta copyright na mwira ni no nyende kumenya story no tondu tukina thirikari ya mwana county na mundu no wagwito kuria kiria-ini kundu gwetagwo kiru na ringi information tukwenda go pass na ona akorwo agiteithio ni thirikari no utakinyite ukamba ukemenyera ona ndungihota guri gutwara information iyo koguo nie ndugamiriria andu mwana county muno makiria kuria gwitu gaturi na mwana yothe na inia gikuina mugithi ndeciria ni wa mbere muno mugithi mukuru tondu riu akamwana magika thutha mahura ngita muno wala poka mathiete na waitha kana na Elija uno kwa witu no riu ni na ndagirukite gatene kidogo koguo no gacokia ngatho ati our generation nituraririkana andu acio na nyumu ukite tondu mwihana muno fans na andu aya muno meguku mukaririkana andu aria makurie nigetha ithuĩ tugakura tukona mundu wa guturora ngwenda kwaria maundu maingi muno no aya mothe me online tondu nio aingi gutukira ningumuria hira tugukorwo tugitagi namba hau tukaigua hinya gutuma ona ciringi ciaku ithano ciahota guteithia bailo muthenya wa umuthi one gatawa kana one gacukari kana gatu na Ngai nake akurathi koguo nĩ ngimo kamwana back to you. Thank you so much. Reke tuhe Elija wa Jeni nake tondu akiro mukuru gutukira ithuothe nake ndangiga kiuga gutwira nabe ndimugeithia inyuothe mwiha muriega na aria me online othe ndamugeithia njuge niki keno gukinya kwithia maguru makwa gikaro giki na tondu ndakinya kuo kunyitirira umwe witu ni tondu mandiko maranjira thiini wa ibuku ria Mathayo 5 kurathimwo ni aria maiguanagira tha ni undu ni makaiguirwo tha giki ni giko gia tha o umwe witu aiguite muthenya wa umuthi ugatiga maundu maku ukinyithie maguru maku kana ugekira badu ciaku utwirorere hwaini wa muthenya wa umuthi koguo kurathimwo niwe ni tondu Jesu Kristo hindi aragia ni erire arutwo ake atiriri ndari njaga ukihumba nguo ndari murwaru ugiuka kundora na warutwa Jesu makimuria atiriri murutani kana mwathani niri wari njaga tugiuka gukuhumba nguo niri wari korokoro tugiuka gukuona niri wari murwaru nake akimacokeria kimera atiriri uria wekire umwe wanyu ni nie wekire koguo giko giki giatha kia muthenya wa umuthi ndukone toreka tu tori undu wa kawaida no giko giki ni gigutuma uririkanike ona iguru matu-ini ati na Mathayo 5 igathi na mbere kuga mwari wa 8 atiriri kurathimwo ni aria atheru ngoro ni undu ni makona Ngai ugiuka kana ukiurorera muthenya wa umuthi wina ngoro theru kurathimwo niwe utherete ngoro ukona ukinyithie maguru maku haha ni tondu ni ukona Ngai mwari wa 9 ukarikiria kurathimwo ni aria macaragia thayo ni undu ni magetagwo ciana cia Ngai guku no gwetha thayo tugiuka kunyitirira umwe witu ndikira mwari wa 12 o 5 kauga kenagai na mucanjamuke tondu iheo cianyu ni nene muno iguru kwa Ngai uguo noguo anabii aria mari mbere yanyu manyariragwo ati iheo cianyu ici mukuruta muthenya wa umuthi ici mukuneana giikaro giki Ngai ni aciui na ni nene muno ati ono umwe witu kana baba witu ni tumwite baba ni tondu ni baba witu na ni rika ria baba ni muciari witu uguo aragera na kunyarirwo kuguo aranyarirwo ni tondu wa merimu tikone tari undu wa kawaida ona aria mari mbere noguo manyariragwo no ni atiriri Ngai no amahotanire koguo nake turetikia muthenya wa umuthi ni akuona hotani wa Ngai na family no ni kugia no hotani wa Ngai ni tondu Ngai uguo mwikite muthenya wa umuthi na kurathimwo ni inyuĩ Ngai ari hamwe na inyuĩ Ngai amwende Ngai amuiguire tha na amura ni tondu wa giko giki ungikakaira Ngai uri na ibatarani no njuge Ngai ndakanaga guthikiriria ni tondu ni wikite giko giatha gia gukinyithia maguru maku giikaro-ini giki no ria wothe uri hoya Ngai akuhotanire reke Ngai aturi akuhotanire ni tondu wa giko giatha Ngai amurathime na amwende ithu tuinite muno miaka miingi na gathe kinjira akinyire guku mbere
Nĩ ndambire kuina 2005 warĩ kũ? Gita yakwa mbere kũgambia ũa nĩ mwaka wa 2005 na mĩaka yothe ndingiuga nyinĩte nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wakwa nĩ kũheo favor nĩ Ngai. Aya magoka magĩtũkoragwo twĩna gathe makamĩkunya ĩkaria ta mũndũ na ithuĩ tũkauga marorathimwo na mathiĩ na mbere nĩ tondũ tiga nĩ ababa ũyũ tũroka kuona mũthenya wa ũmũthĩ ko marĩ na wĩru matingĩendire tũgakũra. Nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno cia kũhũthĩkithia cioneki cia andũ na Ngai ndĩmwĩre to rĩrĩa mũrĩcemania na mũndũ akwĩke kaũndũ ona mĩario no akorwo rĩ ũguo na nĩ ũthiĩte arĩ o harĩa ũrĩ arie na kĩroho in the spiritual world na no akonine no matiatũninire nĩmendire tũgakũra tũkinye tũkinyĩte. Koguo na inyu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aromũrathima na akũrie heo ciake. Thank you. Ndoretwo hano tukihũre karũhĩ kega. Atambia wona nikithie ngĩaragĩria nĩkĩo ngonda gũkirio nĩ mwana wakwa mũmbi kwao nĩ Nyĩrĩ kairĩtu moraiu marauga maitimo mũrĩnda nyima Kai nĩ kũmũhoyaga nĩ Ngai atarĩ na ihenya tũkĩonana nake twarĩte ikeno Nyĩrĩ kiuga nyine wega wake kũndũ ndĩgũiga ngĩina gĩkaya ndamũrora akĩnyunĩra ritho kĩigua thanda-inĩ ngakĩmũcota yũngĩ wathimũ ta mũramba ũima nĩ wendo. Nĩ kega rĩu sasa ũhoro ũcio nĩ mwaũirio tũtanathiĩ na mbere mũno rĩ gĩikaro gĩkĩ na mwene onakorwo tũtirĩ tũrona baba witũ no kĩndũ kĩa mbere ndĩrenda andũ othe tũikare tũkĩmenyaga tũtirĩ haha kũmwanĩka onekage tũtirĩ haha oneke. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ nĩ kĩndũ kĩa mbere ũrĩa ũthiaga ũkavisit mũciari ũkainũka wĩna kĩrathimo gĩaku. Koguo mũndũ wothe ũkire gũkũ ikare ũkĩmenyaga nĩ kĩrathimo ũkire kũmatha na he kiugo mwecimu araigire ndĩraigua kĩahinyĩrĩria mũno tondũ wĩthĩ ndũtũraga rĩu nĩratũmire nyambie gwĩtiga nginya nyanjie gwĩbanga tene anjĩria atĩ mũthenya ũmwe no ũrĩkũrwo nawe. Koguo gwĩciria atĩ no ũthiĩ gũvisit mũndũ kana onawe ũngĩenda ũkuonwo rĩ ithuĩ to nginya ũkĩonane ũguo nĩguo gũthiaga. Koguo tũtanathiĩ na mbere mũno rĩ no nyende ngatha ya mũciĩ ũyũ ũrĩa arĩwe our mam oke atũgeithie ona nĩ twaririe mũno na nginya rĩrĩa atũnyita ũgeni rĩu oka atũgeithia nĩgetha atũhe namba ĩrĩa ithuĩ tũngĩhũthĩra gũtũma kanyamũ karĩa tũngĩkorwo nako kũrĩ andũ arĩa mekũrĩa ũguo online na njoke njathe njeci cia Kioko ona nĩ mwagegia ngoro yakwa rĩu ona ndirakĩigua nĩ wamenya mũndũ wanyitwo nĩ coku agambeka agwe thĩ ta ndaramu ũtwarĩre itũ indo tũu na hau ũguo nĩgetha ũkaha hama nĩgetha arũme haha nĩ ũndũ wa kamera rĩu ũgĩtwarĩrie tũnyite ũgeni na ũtũhe namba tondũ kũrĩ andũ aingĩ maratũragia tũgũsupport atĩa tũtirani na namba ya kũmahe. Rĩu tafadhali ndeithia andũ ũtũnyite ũgeni. Mũrĩega Mwathani agocwo Mwathani agocwo Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na that is his nature. Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Beatrice Kang'ethe nĩ niĩ mũmbi na nĩ ndakena mũno ona gũkorwo nĩ mwani surprise ko nĩ ndĩ mũrimũ wa kũhũra ngoro nĩ ingĩamba kũhũra ngoro hanini no nĩ ndagĩkena nĩ tondũ ti kawaida gũcererwo. Mwathani agocwo nĩ ngenete hwainĩ wa ũmũthĩ nyambe njuge ndĩ mũhonoku nĩ ngeneire Mwathani nĩ tondũ gũkinya hau nginyĩte nĩ hinya wake ti hinya wakwa ona gũkorwo ngĩtungata baba wanyu ti hinya wakwa tu no nĩ tha cia Ngai ngakorwo ndĩna wendo mũnene na hinya mũingĩ Ngai ahete. Ũguo nĩ ngiuga Ngai amũrathime nĩ gũtũcerera hwainĩ wa ũmũthĩ na mũtikanage kĩrĩa gĩothe mũndũ aruta Ngai witũ amũrathime na gũkinyithia ona gũte mahinda maku gũkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ imegharimu mkono wa Bwana nĩ tondũ nĩ ũngĩthire shughuli nyingĩ nĩ mahinda ma hwainĩ rĩngĩ nĩ ũngĩthire mĩhang'o ya gwetha mbeca nĩ angĩmena ciana nĩ ũngĩthire gũcugurĩkĩra ciana no wona ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene ingĩũka kuona bairo. Mwathani agocwo nĩ ngenaga nĩ Ngai nĩ tondũ wa maandĩko make atwĩraga atĩrĩrĩ atĩ Jesu Thaburi 23 o hau kĩambĩrĩria atĩ Jesu nĩwe mũrĩithi wakwa hĩndĩ ĩrĩa yothe andeithagia rĩ ndirĩ kĩndũ ingĩaga nĩ andeithagia cieni-inĩ cia nyeki nduru. Ũguo niĩ nĩ ndakena nĩ tondũ
kuringana na guo mwoka ri githe Ngai ndakindeithĩtie githe ndandeithĩtie cieni-inĩ cienyeki nduru nĩ ngiuga Ngai amũrathime na nĩ ndamũnyita ũgeni ũmũthĩ gũthiĩ na mbere na thikũ nyingĩ mũigue mwĩ karibu mũciĩ nĩ niĩ ngatha ya Bairo nĩ niĩ mũmbi na nĩ mwakĩmuona ndarĩ itherũ ona kono aheo matharĩ no ahunjie nĩ tondũ ndarĩ guoya mũmbi tũrathakwo nake tondũ nĩwona rĩu situation iyo baba itũ akoretwo thĩinĩ wayo na nĩ arũgamĩte nake kono agency ĩngĩrĩ kumĩria abo tuhe namba kwĩ andũ me harĩa thimũ ciao cia ũthaũria Ngai ndĩroywo live Uyu no CNN. Yana kanamba nĩgetha mandĩke namba ya Bairo nĩ 0722 606 321 Egoka Julius Mwangi tucokerere rĩngĩ na sironagereria gathimũ kaku kidogo nĩgetha nani namba ya Bairo nĩ 0722 haya 0722 606 321 Julius Mwangi haya tucokereria mũico nĩgetha nyandĩke niĩ ndikwandĩkĩte 0722 606 321 Nĩũndũ andũ arĩa me online nĩ thauti yakwa nene kidogo gũkĩra ya mũmbi. Thank you. Nĩ 0722 606 321 Yes. 0722 606 321 na ĩkũruta Julius Mwangi wĩtagwo Julius Kang'ethe kana Bailo na mũtumia ũkoragĩra mũtumia wake koguo nĩwe mwene mũciĩ nĩatũnyita ũgeni tũkorwo kuma hau twĩ mũciĩ mwĩ mũciĩ karibu na rĩu rĩ tondũ hena mũndũ wandona oria kĩũria rĩ no twĩre kahistorĩ kanini ka Bailo okegie mũrimũ tondũ kwĩ mũndũ mũgeni mũno arauga America ndaramenya tũrauga arwarĩte kana nĩ accident ndaramenya wega rĩu koguo ti ũkũhutia kũrĩa tu ona ambĩrĩrie Bairo no Bairo no tondũ tũraciumũrwo thĩ nĩwe Bairo na ndoĩ na hena mũthuri ũngĩ amũrata wakwa nake na kahistorĩ onake gũcia no tũkũmwe kanya ndiũ kana kwenda maitwarie kana ũrĩa nĩwe wagĩrĩirwo nĩwe manager wake na ũrenda kuma hau na manager atanaria rĩ ndanotire atĩ baba witũ Bairo nĩ wa gwitũ rĩu nĩ mweci nĩ ndĩramũraga andũ etagwo kĩrĩa-inĩ na rĩu kĩrĩa-inĩ ngakĩigua no kuo mũciĩ aja iho haya rĩu ngĩthiĩ na mbere mũrenda wega mũrega rĩngĩ mũhunjia ahunjagia kanitha ĩrĩkũ ĩtagwo Ujei Church rĩu harĩa tigarĩtie no kũhonania niĩ na njĩtagwo George Gĩcũna na ndĩ mũini na nĩ ndutĩire andũ aingĩ mawĩra ndĩ mũini kam manager na nĩkoretwo na ini kadhaa ta Kamaru nĩ last thĩinĩ wa manager za Kamaru rika rĩakwa rĩa ũini nĩ ya Wainaina niĩ ngĩũka kĩhando kĩrĩ 1990 ngĩkora Wainaina ngĩkora ndĩmethio nĩ ahiti Karanja David acio nĩ ndakwĩrĩire no gwitũ nĩ Nyahururu rĩu Bairo nĩ mũrata ndamenyire Bairo 1990 na Bairo nĩ arĩ na mũrimũ na nĩ mũrimũ wa gũka na nĩ athondekangĩtwo kidogo ũguo nĩ athiĩte India nĩ South Africa na nĩ akĩhotete gũkorwo harĩ muoyo no rĩu mũno thĩna mũno wa Bairo ihinda rĩrĩ nĩ atĩ magũrũ ũngĩmuona kuma hau rĩ ona ngundi no gũikie etagwo Bairo tondũ wa ũrũme no shamba wa kũrũĩra aini Bairo Ceciligia loyo nĩ hawa na watho na hero goro kaita wonyina kiune na ithe wa kiune nĩ ũkĩigua itukanĩte ũguo rĩu Bairo ũngĩmuona kuma haha kwambata nĩ mwega mũno na itanariganĩrwo rĩ ingĩenda mũno makĩria andũ arĩa mangĩmũcangĩra na makĩmũhotera nĩ arabatara kari karĩa mũndũ no kari karĩa kahutagio ũguo gathiĩ gũthiĩ ũguo kau nĩko ihinda rĩrĩa arenda to nĩ ahũranĩte mũno na andũ arĩa ĩrĩkũ na andũ arĩa ĩno na nĩ akĩgeranĩtie mĩaka mĩingĩ na mahinda maingĩ no mũgambo ũkĩrĩ oho
nona mugambo ena guo muno mururi uri wa Nyamindigi ari na guo wega muno mugambo na guku maundu mega no riu no haha tutiri kugindwa kikuru uguo no ndi turahoya ati Bairo andu aria maragituna haha na ni maheo namba turenda kugura gakari karia gaguthii undu uria ngenda kuga wa Bairo ni ati ni tukwenda kauteithio tubange hindi ingi na muthuri uyu riu ugwitwo Gathe wa Njeri ni ndutite ira muthuri uku uyu na ndona mumenye horo wa nyimbo rwimbo rumwe no ruhote gusifu budget ici cia ruto muraigua ni rwimbo rumwe ti nyimbo igiri na Gathe haha ni uyu guo ni tuende kuhingira mheshimiwa thakite naki Arugorone wa Njeri agituriha wega na agituriha wega ni moigua ri mukiria ta coba ta coba milioni kadhaa no ni thiru thaici no ndari athira ene muthingi mwega riu no njuge atiriri nyambe ndimwire undu umwe aini mwe haha na tikwaria na uu andu nimetire nyimbo muno no ni hakinyaga handu muini nake akariganira kuria uguo rinyu mukite guku ni twacokia ngatho muno makiria to ni mugwikira kiguruari handu yani haria Bairo akinyite ihinda riri uguo ndagwa ni wega muno na tafadhali mwathi na kuu na mugitume ndumiriri na heshimiwa na nendera mundu gwitwo Gathe wa Njeri by the way na tiko na Murang'a aini a Murang'a nio marite mbeca ici cia devolution na njira nene muno na mwangi wa iria guhukwo na uyu wikuo ri eta gwatia ndagitari kana tari na ndamwendeire ibuku wewe wona umwire athi kuria ko ni elections ni tukwenda we unyitirire aini tunzini wa Kenya aini ya Murang'a ni ndikire wa Murang'a ni tutera na aini ya Murang'a na ni ngioi ni mari urugari muno ota mabilioni ya macia Murang'a uguo ni tuoria tuothe no hote kunyitirira Bairo mutomu Bairo ni arabatara mbeca cia ni athia handu ga kiliniki ni akibatara tubeca twa ukihumba na maundu macio mage na station yake na nake na music yake ni njega uguo ndauga ni ngatho na twamuria mutunyitirire na njira nene muno theki mwana tokana mundu gikanya to njune kuheana ngathindo kiana ugesa gucona ngibara wa hugo tondu kirewa ithu no update rame online tondu kwina andu maroka o thata ici uguo tukire gucara mundu witagwo Bailo muini na tukire kumuona na no twecirie tondu mundu ni atwira ati hena bata wa kugura kahuicha karia moto karia gaguthi karia kahinya go batoni no kwina andu aingi matwendete na muno makiria nginya kuri America twekira namba ya thimo 0722 60 6321 nigetha no tume support yake igukorwo ya irorete kugura gati kau na muno makiria ona kugura kanyamu karia ngikorwo akihuthira kana na guthie clinic teyo na ugo tureka ti ati ni utubangite kaundu kanene turehe mundu ngiuria niki mutagibangite gitendi mutithite aini aingi tugukite ngatho tutuge na information iyo mundu ya rauga ndio tukihota kumwariria na kumwandikira na kumwira kaingi na kaingi twako twina andu mangitunyiterera ni ra ngiye katho kuma kure gwitu Murang'a waziri witu wa youth etagwo Susana wa kuria kwanyu kundu gwitagwo Njumbi ake ni andu mena kanyamu ha uguo na ajira niguo horo ucio wa thirikari ya Murang'a na ndagitari ndugu akangata nake to engineer roragira ona kirenda gutikiria kanyamu kabana wakwa ni twindu gwe tukwendete muno makiria na twaina event ya gukungwira aini ya Murang'a last year kuria kundu gwitagwo Gaturimo kwa Nyagathanga kimarehe muothe ningiru mwaka uyu twina ngikuria Gatanga koguo ni gwa ikinya riu esa tauta ambassador wa this group na ga make sure mundu twako twikungwira umwe wao akore Bailo. Thank you last year that one ilikwenda mheshimiwa naongea last year twakungwire John Dimathio twakungwira ara makoretwo mutigite George Wanjaro Queen Jane na mundu gwitagwo Joseph Kamaru runa uku make sure mwako tukugwira aria mekuo twambitie na Bailo uyu witu na gavana hena gatoke ni kega karia gateithia ona family no gutindika hau hathi na mbere kuria tukumwita muke Murang'a mutiri mutumia na manager ria kumwitira gavana muke twarie twi hamwe uguo ndu tubangane maundu macio mangi ndacokia hau tondu njuye muthiru ni agweta
na mugo tukukira ucokiri wale wokira ndiko tukithina mbere gutuma support ithuĩ behind inyuĩ na nona waziri wa sport na talents ni andu mena nginya mbia twakinya kutakanya muno ngwa ni cigana etagwo no gasusa no akuria kiria-ini Njũmbĩ riu nani kiria-ini na gaturi hakanite hau kuma gaturi thiaga kiru kwa muthuri ucio koguo ni njui ni mundu wa muciĩ na nĩtũraiguire kamwana ngwetera tũraigua twana na wendi ucio twanarora nginya SK na andũ arĩa angĩ memwe tukwenda gukuira mathaga maitu riria memwe na andu aya mehahonete merutire matigite mawira mao maiki biũ aya amwe ni itonga tarĩu mũndũ uma akame na 10 na rĩu ana mobite nĩ ũndũ wa wendo ona mũndũ angĩgĩa kĩndũ kĩnene gũka tukwĩra Ngai nĩ wega thamaka nĩ ũndũ gũtũma Elijah tũrathimwo nĩ Ngai karibu sana hekire kĩrorio hau nyambe kĩrorio hau Bairo okire music-inĩ 1981 wow na nĩguo amenyeke mũno rĩ arutire rwĩmbo rwetagwo nyina 1987 gĩtuĩka smash hit atĩrĩ andũ a nyina we sorry niĩ ndierutĩte mũheci no korwo rũĩ tũrũgũthiani ona nginya idea nyina wakiuna nĩtũkũretha okire hit ĩyo na mawatho ma Hammurabi kama Saddam Hussein kana Gaddafi nĩ mahitire hamwe na mũini wĩtagwo wa Gatembũra no Bairo nĩ wokĩte na ũndũ ũcio mbere ũhoro wa music na mĩario akĩhiti no Bairo aumĩte thĩinĩ wa band ĩno ya Kamaru nĩguo makoragwo Bairo Musaimo na Queen Jane rĩu offshoot ĩyo ĩrĩa yaumire hau rĩ nĩyo maumire Bairo rĩu no iwe makiuga nĩ mahĩngĩca nyĩmbo imwe cia Bairo ihana cia Kamaru andũ makunũkire hau rĩu nĩ wa Mũici Benson Queen Jane Wairerero Bairo na mũndũ gwĩtwo Musaimo ũguo nĩguo okire agĩcoka hĩndĩ nĩ arutire rwĩmbo rwetwo Mũmbi na rĩu rũtuĩka hit nena nyĩmbo ta igana rĩmwe rĩngĩ na niwe urakoragwo by the way Bairo nĩ ũraigĩte music ya gwĩka practice arakoragwo harĩ GAUTC na rĩu nginya thaa ici aini mantie kũrũmaika practice nduka yake nĩ yahindirwo hau kũrĩa wegera practice na indo agĩtwara mũciĩ ũguo nĩguo Bairo hana nĩ ũmwe wa ithaga rĩa Kenya koguo njũrie kĩũria atĩrĩrĩ watwĩra nyĩmbo cia Bairo na Kamaru nĩciokaga ta irarĩana na andũ acio no mendanĩte na gũtirĩ wacimbaga ũrĩa ũngĩ koguo tũtige maũndũ matũ na thikũ ici atĩ ndaina rwĩmbo rũhanana ngaigua nĩ ũndeng'eririe harĩ kĩndũ gũthereria hau he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ o mũndũ mũinĩre wake tũrĩ waini arĩa mararĩho hau rĩ okorwo nĩ rũgwĩti nĩ ũraigua nĩ rũgwĩti okorwo nĩ DK nĩ ũraigua ũcio nĩ DK rĩu no woe idea ya mũndũ wĩkĩre melody-inĩ yaku nyamũ-inĩ ciaku no rĩu rĩ ndũngĩoya melody ya mũndũ ũkũthiĩ o ũrĩa thĩna wa thikũ ici nĩ rĩrĩ ũrakora mũndũ nĩ arekondete rwĩmbo rwake ucio nake ningĩ agathiĩ akoya ningĩ akaina oro ũguo nĩwanyita rĩu harĩ aini rĩ nĩguo waga kũmenyeka wewe ũcio nĩga kuahũra rũĩ he njamba ya gwitũ ĩinaga rwĩmbo rwĩtagwo rũrĩmũ ya rũrĩmũ ĩtagwo ĩinaga atĩ mwendo ahingũra Hekiro Mwangi rĩu wagĩrĩ kwĩna kĩrombo ta kĩa Hekiro Mwangi na nyĩmbo iria njũru mũno nyambe iria thũku mũno nĩcio ciao cirekĩrwo soundtrack nĩwanyita ũhoro ũcio ũguo no ngĩna kĩrombo gĩthũku rĩ kĩu nĩkĩo kĩega mũno who lets the dogs out ĩkĩa study ũguo tiwe ũkobia mũndũ no woe mũinĩre wa mũndũ ũrĩa inaga ciugo gwĩkĩre rwĩmbo-inĩ rwa no melody tiga ina kamarũmbo maku mathũkanu ũguo nĩwanyita rĩu ũguo nĩguo kũhana who can bore me yamba nĩ mũririkanie namba ya mũndũ gwĩtwo Baba Itũ Bailo na nĩwe hitmaker wa rwĩmbo rwĩtagwo atambia ona ngĩthiĩ ngĩaragĩria nĩkĩo ngonda thũkirio nĩ mwendo wakwa Mũmbi kwao nĩ Nyĩrĩ mũirĩtu mũraihu ũrenda nyimakai mũrũnga rũtaitimũ nĩ kũmwoega ndarĩtagia nya
kenda twarete ikeno nyiri kiugani wega wakwa mumbi kwimwangira gikaya itamurora akenyunera ritho kwibanda ndainika kanarezo na tayungi kwanyuta muramba imani wendo wanirira mbona kyari matwaitwe tondu ni njui muriagio mutiendaga kuona mundu eyiteire kahinde agithuguna wa guthaka noyu nierwo ni mundu mugi no tutiganire iherero ikana ikenero andu angi ati itonga ciarĩ hau ciathigagiria itĩ ciugage ciarĩmire tene andĩirĩaga maciaro ikĩmwandama arũme maindoka nĩtwathige na mũmbi atĩ nĩheo mũgũnda na ngathũrĩrĩrio rĩtwa nĩ ũrĩa hana mũndũ ũcio arĩkinya na mbũthĩ ũkana hau kana nĩ ũndũ wa kamera mere mamwĩre ma agũtana mwĩra rĩ nyambe njige namba nĩ 0722606321 njokere nĩ ũndũ andũ arĩa me online twĩ haha nĩ ũndũ wa kũrehe ũteithio witũ tũkĩrĩ na njĩra ngunderu mũno tondũ noguo mũndũ mũciĩ athiaga gũcera na mwana nĩ etĩkagĩrwo tondũ nĩ twamũkĩrĩka ũguo tũhana no twakĩigua twĩna responsibility twakĩigĩrĩrwo ciande-inĩ citũ na nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria ũhoro ũcio rĩ no twende ũtũme kĩndũ gĩaku namba-inĩ ĩno 0722606321 na andũ arĩa me live tafadhali share this live share nĩgetha ikinyĩrĩre aini aingĩ mũno. We are here to see twĩ haha kũmuona mũini ũgwĩtwo Bairo Mobi hit maker. Tafadhali thiĩ na mbere Joy wa Macharia by the way nĩ akũndũmĩte ngeithi na kanjĩra nake nĩ egũkorwo akĩnyitanĩra ithuĩ ahota na tondũ nĩ nderwo nake akĩrĩ online. Karibu sana Joy. Na utaragua wa Joy rĩ Joy nĩ wakora gwitũ nake nake twamũraga makanya ndũmĩra mbeca. Thank you very important. Ũraikara na muyo ri yake ri yuke niguo tuthie tukionaga organizing people Joy wa Macharia Ngai akũrathime na gũtũmĩra mbia cia gũsupport ũruani wa na waziri nake nĩ gũtũmĩra mbeca koguo nĩ tũgũtambũra matambũraga o tũthiaga koguo nĩ gũthiĩ na mbere kũririkania namba tondũ matiranoga na nĩ marenda maũndũ nĩkĩo kĩratũma rĩrĩ Zaku atanera mũthuri ũyũ witũ manager marĩ nagathe wanje tena wira reke tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũkire ũguo nĩgetha tũkĩhingie rĩ twĩtĩkĩre gũcokera namba ĩno nĩgetha kĩndũ kĩrĩa tu wĩ nakĩo na mũndũ ndathimagwo nĩ kũruta nyingĩ aca kĩrĩa tu ũkũruta na ũrute na ngoro ĩmwe kĩu nĩkĩo gĩgũteithia. Ũguo namba nĩ 0722606321. I hope nĩ ndamiuga right. Nĩ pinĩtwo thĩinĩ wa Kamwana wa Jane new page twĩ live ona Gathe wa Njeri live. Thank you so much. Ona Zaku live. Ũguo 0722606321 mwĩre marĩ rĩu rĩ me mũndũ he wĩra wake rĩu makĩria nowe mũno rĩu rĩ twĩna iria ingĩ mũno nowe uga wĩ manager wake na ũngĩrora arĩa me haha rĩ na arĩa matũmanĩte na arĩa hihi ae concern ũhoro ũyũ rĩ thĩinĩ atare na inya aingĩ na marekondaga nyĩmbo ndĩrahũra upcoming marekondaga nyĩmbo nĩ mahũrĩte nyĩmbo cia Bairo nona no mũndũ ũcio na Bairo atuĩka ũkĩarorwo rĩ mũndũ ũcio ndagĩũtaga ciringi ona ĩmwe kana agũre mũtu ũkĩone Bairo ndũkĩmatuire cira na marakara nĩga Bairo wakiri rĩu tũndinĩkaga na andũ acio rĩu rĩ ndikwenda kũhutia hau no nĩ herehe mũgĩciria atĩ nĩ ũhoro wa maheni kana nĩ makaneng'ana mũthuri ũyũ wĩ haha nĩtwautire mũhecimiwa athiĩte akoya nyĩmbo akaina agekĩra thĩinĩ wa nyamũ ici cia gũthonja nyamũ ici cia gũthonja ici gũthonja nĩ imero kana twittering mũmenya ikũyũ na njĩra njega nyamũ cia gũthonja na mũndũ ũcio twaria nake niĩ nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ ũrehe ciringi 100 tũcoke tũthiĩ tũnengere CAC 5 arĩa naniĩ tũcoke Nairobi akĩona ũndũ ũcio nĩ raithi mũno mũthuri ũyũ haha
macio mangĩ nĩ arĩ kũhe aya na mawaki maigana ngĩmwĩra rĩu niĩ nĩ waki wa aini by the way seriously niĩ nĩ ndatemire kĩũngũ gĩa Safaricom nĩ ndatũmire aini makarĩhwo na mũrore ciro ũcio JB versus Safaricom thimũ-inĩ cianyu niĩ ndĩ ta mũinire Kenya mberore rũtũtũ aini matiarĩhagwo tene na no tũgĩthiĩ mbere na gũtarĩria rĩ reke twambe tũtambũre mũndũ ũgwĩtwo John Maina nĩ atwĩkĩria kĩndũ Thank you, John. na ũngĩ ũgwĩtwo Daniel Macharia Ndiritu nĩ atwĩkĩria kĩndũ Thank you, Daniel. hena Joseph Karoki nĩ atwĩkĩria kĩndũ Ngai Thank you, amũrathime Karoki. hena Amos Deri nĩ atwĩkĩria kĩndũ Ngai amũrathime Thank you, Amos. nĩ tũthiĩ na mbere gwĩka wega nĩ tondũ guoko kũrĩa kũhehanaga nĩkuo kwamũkagĩra Thank you. gĩtiri hanini nĩ kũmwĩra ũndũ ũmwe na ndĩrauga gathe wa njeri arĩ handũ harĩkũ haha gũtirĩ mwaki tũracaria nĩ niĩ mwene na gathe wa njeri ũhoro wa ma Safaricom twametĩtie milioni igana rĩu 100 million rĩu thiĩ cira-inĩ ũcio ũrore marĩhire mbeca Ja imagine kone niĩ Safaricom cigana ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ aya maraina rĩ tafadhali ndukagerie kuoya rwĩmbo rwa mũndũ ona kaba ũmũhũrĩre thimũ ũguo wĩgwatagia atĩrĩrĩ nĩ ndamũhũrire tondũ kĩa gathe ndarĩo thiĩ wĩte mũndũ tondũ mũndũ ti mĩtĩ kana nyamũ mwaranĩrie nake ũmwĩre atĩrĩrĩ ndĩrenda kũina rwĩmbo rwaku ĩ njĩtĩkĩria ona no mwarie nake amwĩre ihĩ hega cukari hega kĩrĩa oe niĩ ndirĩ kĩndũ ndi ũguo wĩke atĩa no ndũgetĩkĩre kuoya rwĩmbo rwa mũndũ mũtarĩtie nake ũguo rĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamaru rĩ nyambe ndĩmwĩre ũhoro wa Kamaru na ini mũmenye ũguo ini mwĩ haha Kamaru ndarĩ mũini Kamaru was a businessman Ari mũndũ wa biacara na wewe kuonekana Kamaru aikũhe guoko guoko geithie no nginya ũkorwo wĩna kĩndũ arenda Kamaru ndathiaga oro ũguo na nĩ athiĩte Rũraya na nĩ athiĩte nĩ mathiĩ nĩigua safari ya Japan thikĩrĩria nyĩmbo ciake nĩ ũkũigua na mũthuri ũcio athire gĩthĩna na nĩ wega kwaria ũhoro wa ma na akuire twĩ nake Kamaru aikirie Zari ndĩ hau twĩna kĩratũ Kamaru nĩ ndamũthondekeire mbeca nyingĩ mũno tondũ mũini to nginya rĩu nona bairo harĩ to nginya ine nĩguo arĩe ndimũtĩnya nyĩmbo ciake rĩu nduona ũhoro wa art ũrethethia mũndũ gũtirĩ mũndũ angĩrwara na gũkũ kũndũ gũkũ gũtirĩ he mũndũ warĩ gũkũ wa mbeca nyingĩ mwenda wa gacungwo mena gĩthingithia magũraga ngari ona rwĩmbo na nĩ cia thiri na tiagũre na ũũ so no njuge ndũgetĩkĩre kũina wĩ mũini mũtarĩkia mũndũ okorwo nĩ ũraigua nĩ rwĩmbo rwa mũndũ thiĩ wethe gathe wa njeri ũmwĩre atĩrĩrĩ thondekera rwĩmbo rũhana ta rũrĩa rwaku no gwĩka ũguo no njuge mũndũ wothe wĩnĩte rwĩmbo rwa mũini o wothe tondũ nawe ciaku no cikainwo no nyita point ĩyo thiĩ wethe mũndũ ũcio mwarie nake kahora mũiguane akũhe ona blessings akũhe blessings na gwĩtĩrĩire maguta he mũndũ warĩ gũkũ waina wetagwo Ndũrũ nĩ moĩ nyĩmbo cia Ndũrũ Ndũrũ he rwĩmbo ainaga Kamaru witũ gĩceha na rũgwĩti nĩ hĩndĩ ndauma kuma Kongo Zaire tondũ nĩ njitĩrĩirio maguta nĩ mũthamaki wa Zaire wĩtagwo Mobutu Sese Seko nonyita kwantio mũndũ ũcio rwĩmbo rũu andũ maraina mũndũ ũcio nĩ gwĩkĩte athiĩte nginya Zaire gũcaria kĩ na nĩ aitĩrĩirio onokorwo nĩ matuku moya kũhucio namo kuma kũndũ kũrĩ nĩguo andũ wĩka atĩa so no njuge atĩrĩrĩ tafadhali reke twĩkane ũrugarĩ thiĩ ũhoe rwĩmbo nĩũkũheo nĩgetha ona mũini ũcio rĩ one nĩ wamũtambũra Ando nginya umuhe kindu na kuwa ndimura mukana guka ni undu mwega muno zaku reka nyambe njeri on behalf of Gen Z nona ya governor ba nona na kahera ni tondu wa majenzi mothe maria tuinite nyimbo ciene ni tani bi wa mbere no kindu kia mbere ni kwaga umenyo tondu ringi ni kaundu ndokiri uguo ngikora ngagota mutugo na ni ngiambia no ngicoka ngimenya atiriri ndui riu utoi ndui ndake
ngimenya ri ngamenya riu haha ni umuthe ni ndamenya ni batie gwika ati ni batie guthi kuria kiuria he mundu ikane na rwimbo rwake no juria tiriri wewe wa tene no ti muno no ndio ndokire hindi yo ababa maina ga nyimbo ciao ri ni mage anyire nyimbo cia na stage reke inde mwire point ya mbere ainyira marari ho ri ijuge samuraya tasamuraya John de Master rwimbo rwahuragwo ngita andu othe makambururuka pa fans tona maigu cio ni ng'ani roka no inde kitambulisho kitambulisho nio ngita murire wa ngita murire wa ngita tule ugatuma aini yani andu mafani mamenyaga riu tha ici na Kenya bili mwethi mwa aini aikuri tafadhali musicians mweka practice na mashabiki tafadhali tafadhali inyo mashabiki mutu hebe cia ka practice he mundu wetagwo Ndiritu munene producer mugima agirire muhuri wa ngita Zaire okia hore rwimbo tu rwimbo rumwe tu ni kwaga kwagite guku kana uria rwimbo rurauma ri gutire muini ukihura uguo okay athikiria gathikiria nyambo igwa ng'ania ari ume Zaire akareherwo ndege akauma Zaire au kakahora rwimbo rumwe nawe katia na gacoka tafadhali mucoke murithanie aini ara mekuo ici waigua gathena rwimbo rwegari mugoka mugatungana ake uguo niguo na iyo niyo thiri na mutikaiyana ndo thiku ici ri ugithi guthuguma ri rwimbo ni kurira rwari redio tafadhali aini yako na muramushabikie ni tureshabikie ithuĩ tondu waigira rwimbo rwa kinjeru haria na kimbaruhia haria ni rwimbo mwikore kindu kia mbere mwike practice kindu gia kere mwite andu mena ia undu gwa guthikiriria kindu gia tatu ri uhoe ugeta athe wa Njeri ugeta muthuri uyu ugeta Elija mugaikara thi sentence imwe ri ona no wethi kuithatu kana thikuinya na ndimwere thirie kindu rwimbo rothe ruhitaga na ni muigua rukona kindu kigeni kigo kigeni no nginya ngoro hena kigo kigeni na ndumiriri nyeni tia ikuruta rwimbo kauta rwimbo tha ici rukahiti mweri umwe rugacoka rukagwa no nta kuingia uguo ni kuingia joke nyogere kaurukange no thini wa music ni kuri watho wa music na nikio ndĩraribaga the wa Njeri twathie kuria cira jaji urie cira cigana we niwe woire rwimbo rwa gathe wa Njeri no kirekodi akiwa akiyo kingi no niwe kana tiwe nini niwe ki social media ngiri magana maigana mamirongo igana ucokera ciwete ya ngiri magana maigana mamirongo igana undu cie tu ngina kukura ke wita ngote mari rumate ai komandi kushigana dikuisho wathora go wa music na muthimo rore section 38 fagi dacia kulevya terrorism nonyita uici wa bia na piracy ci hamwe ala utuwagirwo ciringi milioni ĩyo na woho miaka 10 jera ucio ni watho wa bũrũri uguo ukithi haria uingire haria ni guthĩnia andũ anyu copyright law wiho uguo ri ti ng'ano cia marimu wiho uthi search inyue mweho muthi muthonje ni mukuona ki uria kuhatugiria na mbere ri thimu yo muthi nyuma gucerera muthi witagwo Bailo na twari cia nyimbo tondu turi ini na ni macambiki maitu na ara mainaga mari ho haria makaina ruciu nginya gutukira na meguko online kuonike tukia kora muthi witagwo Bailo tondu akoretwo akigwa wega uria angi makoretwo magiuka ituga tukio muthi turehe support itu na twauga ati ithu tungienda kugura ka wheelchair karia ka gutwarithia kamoto karia ga kuhihinya mahinya gitwara tondu Bailo kuma haha guthi na thi ni kuri stroke koguo no twende tumugure kanyamku ari hinya gugathi haria guthie na oho muno makiria tugure ne thia kliniki mutigire kanyamu nigetha hote guthie kliniki ko namba yake M-Pesa tumikirite kugwa ka mwana wa Jeni MC Zakuna kwa mundu witagwo aya the mehaha na mso DJ Sony M na yake ule mekukurikire mekuigweta na namba yake ni 0722 606
321 na twigwake muci twina mutumia wake no nake haria turamona na turenda kumwarĩria nigetha mutikanoge gwika wega ona kiugo gutuma uru no kibungo twiria na mbere kuonecia music uo twere toro tukamatha kiugo kigeni thiini wa rwimbo tari no igwite Hozambe Ogada ndio igwa kana yo riu kindu kigeni thiini wa rwimbo nigetha rwakorwo wega tungithikira nyimbo cia bailo ni evergreen riu heru tukeruraga naguo uro ukerora nduka ni uruwi Roba iro. Ni nyuo. Ona ndikwendete kwira mwezi atutongorerie garumbo ga. Kaya tende ndungitoka koguo nyimbo njega ni thia muno makiria. Thina mbere utuma support itu guku uguo na twina andu angi ngia matari maragweta kiugo mundu uthi wake gweta guka mwana. Ije no gutungaithwa tuguthiete. Toro nyuti na mathaa mangi maingi. Na Catholic organize mundu gwetwo Amos Gitau ni atuhe ciringi 200. Kiria mundu ari nakio tutire kindu turegete. Ndukone ta giki nini. O kiria mundu ari nakio na igana 50 magana meri matano ngiri ciothe kiria Ngai akurathimite nakio tuhekio Ngai ni uko ona ungihota gutuma milioni no njega na wambe menye mbeca itiganaga tondu umenye o muthenya ni mabataro no kuri baba witu ri ni irabatarikana makiria gitumi ni riri ni irabatara ta kahunjire kau ga kuhinywo gagetwara muthenya no nginya ri igwa ni athiaga thibitari kliniki kurorwo koguo ni irabatarikana muno no ndu ria makiria wa guteithia muno makiria gukorwo tukinyithitie maguru guku ni kindu gia bata ta riu thaici nduramuona na undu ria tungi suggest ni atiriri ungihota guko muone na kire ungiuka nakio ni sawa but for now reke tutume kanyamu kanini thiini wa namba ino ngucokera haha nigetha ndimwire uria tugwika hau next 0722 606 321 0722 606 321 na tugekuruta rino riko Julius Mwangi ucio niwe haya now ngika hena okay MC zaku guku ni ndirenda ugeithanie ni thoko wena kiuria kingi utanoria wa ndugeithanie ni gukuhete miakoria kiuria kingi nigetha tugeithio ni muinyi ungi hao yes andu aria niwe marorete umerema murega ni njitagwo MC zaku na muthenya wa umuthi gitumi gia tuka guku muthenya wa umuthi ni kunyitira Bairo ni muinyi witu wa na hau gabere mundu hi wakigia live atakiwe Bairo ari muinyi witu wa na hau gabere ara matumbithie tumenye mugithi na tumeca mwa mugithi muthenya turuire tutarariirie muno ndina wathua hathi ukoe mwenda uyu nake dia gathiga akara turuire tubangite muno tugateithia tukari na Bairo nino ndihoe we wothe wi hau akohera njira yothe unginyitira Bairo nayo ndoe nyumba ya Bairo ndiri arika nigo ndiri hau no tumunyitire ona nyumba yo irike etigwo no turiki horo wako wa kurutia tumuhe bitu kindu kitu tugiate tugere gitu tugiate reke tumurekerio tona haria raika no kenda nginya heho ona kaheho ge kuna muthuri ucio nda abatara handu enda kinde niguo koguo ri maundu ni maingi mbari warabatara we okira we nakio njuga tutigacange muthenya wa undu serious niguo koguo undu serious ega tuteithie Bairo na namba yake ya thimu 0722 606 321 0722 606 321 ekuruta Julius Mwangi na Ngai amurathime muno turia na mbere he mundu oria amefanya nini America etagwo Juguna Musafa Bairo wakoretwe murwaru ona nduta wakaruri wakore witu gaturi no aroria kari kieka tutinoka tondu he undu muru hanikite akoretwe murwaru tukire kumuona ogwika ciiko ciara koguo wewe hau pesa ini yako utumire kiri ukihota tindi uratumira direct uratumira Bairo namba yake na no utume no mugeithie umwire no wamunyitirira akanya muratu ni muinyi wa nyimbo ciiko ciothe tuinaga ndora nginya waco mania tumatanyamu na rega good job guys na ugu MC auga niwe gakorra mundu iriria emoyo muno urakugwira undu wa mundu itago celebration of life tariu ni no jokeria andu ayonaga ayoro na thutha kamera no nitaga wira bata muno makiria riria mathie maruta kautha gathie kuri andu nitugia na andu akwirutira andu merete gwika wega tugumara tumabia ciao tariu thuru my brother hawitaga wadua twari na kesi ni ngia gwakira mwalimu Joji wa Jaro akua aciari ake matigiro matare wa guikara marakoretwo makihoya wa guikara kuria gaturi shopping center ini magakoma guku muthi makaingatwo rucio magathi kuria kungi ithe na nyina macio mwana otigitwo migunda yendirio muthuri ucio arwara na thiru support ya rata itu twari na nginya withaka wa Jane twari na ndo wa kuruga wa Jikuna aini acio angi othe nginya inyu tunyitireire twahotire kugurira aciari acio mugunda nuthu eka wa ciringi 400 turacoka tureka dasi cigana na cia kwirutira free tugathi kuria address kuria gwetagwo Juja tukahe ukirima na matatu ni muthuri ucio tukothi kwa ciringi ona imwe tugatwara tugaka nyumba yake twakite in fact finishing tuwekera Bairo na murango tumwe kana irima kwa makingira that's a good
kaundu takau no tugukira andu acio muthuri to tungimũteithia aume haha rĩ hena heho athie hau tukwenda turauga tukihota thuru arata itu mena indo gutukira no tunyitanire wa gifungo waki tugore ka wheelchair kau twike maundu mangi mega na twathi na mbere ugai ari turathima tire kwa mirimu no waina mageturira na twe matuko tugakinya taru acio tondu urakora aini anini muno ndirakinya hindi teo ni tondu we no twikire mundu muyenda thina na twino gwithina industry no kuyenda na competition ni thera bata because we only tra compete na no tiamo mwasel koguo reka tume ndugu tunyitirire ona ingine me online twikire ikanyamu hizo kabuka Ikiru ndo Dr. Edgar Benge tawo dagitari ejini kundume au moke acererwo no ndone ona ine gutuma kanyamu hau getha na kia korwa gina mbere tumaririkanie yocerera bairo juguna musafo ya America ni juno ngokira ikiaindo duta wakarunda kuona ikindani wakati ikiaikanyamu mpesa ine yo na mkwadi message tumuthome. Thank you so much na recognize Justice Mwangi na tutumira shilingi ngana rimwe mutike kindu turege Justice asante sana getumine riri kindu kiuru no gifungo hindi ria urateithia mundu tugire kindu kiria kimataga ni the willing power of doing that. He mundu ungiheana milioni no atithia akiminunira by the way ngigiteithia uria wanengera koguo okire ungiona tuyaha ni tondu wa giko giatha nawe muthenya umwe ni uriririkanirwo kaundu kau kamwe kau wekire ona ukihenera ona utautithirira koguo through this number etikira gutuma kindu andå arĩa mwĩ thĩinĩ wa TikTok andå arĩa mwĩ thĩinĩ wa Facebook twĩ live thĩinĩ wa Facebook page ya Kamwana wa Jane new page kũnũkwo twĩ live namba nĩ 0722606321 na nĩ pinĩtwo hau na angĩkorwo ũrĩ hau bado tũteithie gũshare live ĩno ikinyĩrĩre andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka tondu iyo nĩ njĩra ya gũteithia njũrie abaitu kĩũria recognize Peter Musaba Jogona Musaba nĩ atũma ciringi 2,500. Thank you so much. Yes, thank you. Gwenda kuga ũhoro wa rĩrĩ he andũ monire mũini ũngĩ agĩteithio wana hau kabere ngiona nĩ buendaga mũno online ũkona andũ makĩaria kaũndũ gatari so positive unda koria tiri hindi na mundu ucio ari kijana ri ekiri ate ari ate ni gwakirwo rakirwo let me tell you na kindu kia mbere muthuri ni atwira bairo ari na studio niguo ya practice tiko gutia ate ni kwere mwere metu thaici arabatara uteithio tondu kiria ari nakio ni kihuthikite na kihuthikite na njira ya murimu na murimu ndwenda gutiri mundu enda muri koguo ate ni kwendera koguo we wanaria miario te wera ngai sorry tondu rucio rutio rucio rwa mundu na bairo ri na rwaraira ndanarora igarwarire tene ko ni magende bi ndikira mane ndake uri kihuthikite pio na mageretie yes na tondu no tukenagio ni rwimbo rwa keri nikio na ithu twi haha ni recognize Steven Monene ndakariki kanjira maya mokete uka Steven Monene ni atuma ciringi 100. Thank you Steven. Haya Daniel Goro ciringi 200 thank you rathimo. Yes. Peter Duati ciringi 200 rathimo Duati. Kennedy Muthike ciringi 100 rathimo. Tuthiete ugo kiria mundu enakio gutige turarega ngoja kuga atiriri aini ni maroragwo muno thiini wa thi kuri andu bilioni 8 nao aini thiini wa thi ni 1.6 ndiwa ni thiini wa thi kuri andu bilioni 4 no mundu wothe ugia microphone aine ni andu 1.6 million tagaya one o mwingi abaje kurogora ndu ki riu ri mwingi arogwo maundu mothe tondu we ni urathi hare we ni uratara no anyita riu no ucio kio menya ati mwini no mundu wa kawaida na ena aria nyina ena ithe ena nyina acokera hau tondu andu aingi titamanyita acokera hau ati mwini no mundu ta wa kawaida ni mundu wa kawaida yes no ni ahetwo mbugu no mwe mbugu niki tutari mbugu niki ni mwe mbugu niki tureria hindi ingi no mwini wako na mbugu kana we uhetwo undu ucio ni ngai wa kuonia andu gukenia andu na kuhe andu hinya na kuhe andu umiriru na kumomeria maundu maria magoka na kumarathira no igua ati ruboro record we tukade stock no kaumagira thutha wa miaka 10 ari makorera umire ku riu mwini ni anini muno thini wa ni tuona we mwini na kule ndo mahano uguo kule ndo meho marenda kuina kirathi kiria kiothe uguo mwini ana maundu ma kawaida ni arateithia nyina ni arateithia ithe ni arateithia mwaro wa nyina kana ka mwaro wa nyina kasini no kawaida nake akona mahitaji maingi muno nginya mafans yes
kuri ndi materia nginya mafans uguo mumenye atiriri ona andu makiuga ati muini ni arehuthira kana harakane kate ena mabataro ma mundu na ningi maingi makiria tondu andu othe ri niwe macuhiriire uguo ni gwiki guti mundu tangigia thina na guti mundu tangitonga na guti mundu tangigia uguo ni gwiki thengiũ mũno na ikemekanirwo mundu akienda kunyona athie acarie kiria thiini wa guthonja ni kuona George Gicuna ni gukurehera guthonja twerirwo na gikuyu guthonja ni kuria online koguo iyo ni mwena YouTube, TikTok uguo guthonja na maundu macio ritwa riaku thiini wa Facebook George Gicuna riu uyu ni muthitho umwe uria mwathani agitutigiririe wa gutwe maundu maingi wa guthonja no nĩinĩte Ronaldo ndakihura ekiranda nĩ tani tũrigirie rĩrĩ nĩ tondũ waina mũgoio waina gĩcukio na mũina gĩcande ũndũ nĩ inene menyerere tũine karũmbo kau hanini yende kura ni mukani nyitĩra nji no tũhũrĩre nji na twĩna njeremano kahai haha nĩwe ũgũtũgeithia next ĩno ngũcio nĩyo itio leo no njega no tũrathiĩ na mbere na gũtũma kĩrĩa tũngĩona thĩinĩ wa na njokerie mũndũ ũgwĩtwo Moses Mwangi nĩ andũ ciringi 500 Moses Mwangi, thank you so much. Thank you Moses Mwangi. Ndenda tucokerere namba ĩyo 07 0722 606 321 0722 606 321 Itondo moina mũgoio moina gĩcunjio na moina gĩcande ũndũ nĩ inene menyerere na kaĩ gũtũgũga kamwĩre njambu ona ngomeire metha itikũrĩo nĩto andũ aitũ nĩ maitho nyunĩte ngĩnyuo na mũndũ akĩnyua ekĩre ngĩnjiganwa ya gũthima nyamutiga kũrĩa koroku na mwĩra na manyoriti njũru tamĩrutire tene na tũnyirĩtwo na ũru wayo na ndietereire nĩ nyuo tũkũmĩnyua na tũmĩrokere na no tũgatonga nĩ tũyũ tonga nĩ wa Ngai onayo ranyua soda atĩ nĩguo tonge Ngai atendete ndũngĩtonga. Ona kaya kenagia na music ati nĩ itoka irathi indo ciacio njambi kwendagĩire mwanake ũcio ũcio ũratuithĩria harĩa rĩrĩa aranyua na kire kanua kau gake kaigana mwatũ wa njũkĩ na kainũke atarĩ magego nĩtuo tũkũmĩnyua na tũgatonga nĩ tũyũ tonga nĩ wa Ngai ĩnayo ranyua soda tonge Ngai atendete ndũngĩtonga Ndio aranyua maĩ nĩguo tũiye moja mwekale mbele paiga zile tuja kwene hata kwa mũini Ngai na wewe unaigua nĩ milioni cigana bali nyinyi ni jenzi haya rĩu ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ mwega ngacokia ngatho mũno rekei nyambe ndĩmũtarĩrie kidogo ũrĩa kũrakinyĩria atĩ no nginya tũke kũndũ gũkũ niĩ njĩtagwo Kamwana wa Jane platform-inĩ ciakwa ciothe thĩinĩ wa TikTok Kamwana wa Jane new page harĩ thĩinĩ wa Facebook thĩinĩ wa YouTube Kamwana wa Jane na tugaga nĩ rĩu na ndĩna team Kamwana wa Jane haha ndĩna Gathee wa Njeri ndĩna Elijah wa Jane na thĩinĩ wa platforms Gathee wa Njeri platform ciaku nĩ irĩkũ ciothe Gathee wa Njeri yes everywhere platform ciaku nĩ irĩkũ Elijah wa Jane ciothe Elijah wa Jane tutanoka kwĩ Jeremiah tondũ ndĩrenda twageithie nake wathua wa Mwangi kanyamũ ekire ona rĩu haha na harĩa behind the scene agĩka akiuga atĩrĩrĩ mũngĩtiganĩria mũini atĩ na nĩ mũinaga nyĩmbo ciake unaona koguo rĩrĩa nĩ ũgũka na baadaye na ngĩigua kaũndũ kau challenge na ngĩona atĩrĩrĩ reke pass that information to my team then andũ arĩa angĩ othe mani support no ũndũ wa mbere ndekire ndambire kũhũrĩra Mũheci ngĩhũrĩra Mũheci rĩu-rĩ Bairo nĩ wa gwitũ nja tondũ niĩ ndĩ wa kĩrĩa-inĩ Mũheci nĩ wa gatiri rĩu ngĩona biũ nĩ bati kũmũria ona Waithaka wa Jane akwagĩrĩirwo gũkorwo haha nĩ handũ athire koguo na Mũheci ndabingire in fact ĩyo nĩ idea njega mũno ndacokirie na githĩ mũtĩ Mũheci nĩ na maũndũ maingĩ mũno abatiĩ gwĩka no na kũrutĩra gwa githĩ to hega mũtigĩ kũrĩre garũ gĩkega ũguo
gatiri onani nĩ njugo wega rĩu koguo gwĩtĩkĩra gwake ona Elijah wa Jeni Ndamũrie nĩ ndoka kuona mba atũma kanyamũ gake na njĩra nĩ tũgũthiĩ koguo no wĩrutĩre mũnene na inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa online rĩu nĩ inyuĩ tũkwenda ũteithio wanyu ũmũthĩ mũtũteithĩrĩrie nĩgetha nake Bairũ akĩone kanyamũ na ndingĩenda kũriganĩrwo nĩ team Kamwana wa Jane MC Zaku wako wengi sana hapa makwario mũndũ rita rĩake at least makĩgeithanie nĩ matũnyitĩrĩire mũno tũkire kũmũcerera tũkire kũmuona ritho rĩkĩrĩte kĩ gĩkũyũ gire ritho rĩkĩrĩte kũhe koguo na kowoka ũguo kinyire magũrũ haha kana wikie kanyamũ kanini kau wĩnako nĩ gabata wandua akani challenge ngiona nĩ ma tarũ ndakoretwo ndĩruta karwĩmbo kau gakĩrĩa atambia wao ndaganire nako rĩu hĩndĩ ndonire ngĩigua mama nĩ makamwana nĩ ũbatiĩ gũthiĩ rĩu koguo ona arĩa angĩ hihi tũtahotete gũkorwo tũgĩcerera niĩ reke ndarie hakwa mwathani anginyanĩrie ihinda rĩu I will do that tondũ nĩ kĩhoto gwĩka ũguo na njoke kiugo Mũheci Gathee wa Njeri aranjĩrire atĩ ũngĩkenda kuona nawe mũkũrũ ona no nginya wone arĩa akũ nĩ ũndũ wa bata mũno rĩu koguo ũndũ ũcio ũrani challenge nĩ wega gwĩka wega na to nginya ũkorwo na mamirioni ma mbeca ũkona gabaithikiri kau gaku ũkona gatuthi kau gaku ũkona kĩrĩa wĩna kĩo ũkona magũrũ ũkona matatũ we mathire kĩrathimo nĩkĩo kĩrehaga indo nyingĩ ndĩtiguo yes now I would like us to geithio nĩ mũndũ witũ Jeremiah Kahari Jeremiah no gĩtũringithĩria aratahinga hanini Murega inyuothe mwathani agocwo niĩ njĩtagwo Jeremiah aranjĩ hanini nĩgetha icigue niĩ njĩtagwo Jeremiah na nĩndakena mũno inyuothe mũkĩte kuona baba witũ niĩ ona nĩ gwitũ nĩ Mũrang'a kĩrĩa-inĩ ka Macharia ka Mune so rĩu niĩ nĩ ngenete mũno nĩ wĩrutĩri wanyu na wendo mũnene na andũ arĩa othe maratũnyitĩrĩra na arĩa me online mũrathimwo mũno na tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra baba witũ na nĩ ngenete mũno nĩ wendo wanyu na wĩrutĩri gũka kuona baba witũ nĩ kaũndũ ga gĩtĩo mũgatiga maũndũ manyu mothe mũgoka kũmuona nĩ ngenete mũno mũrathimwo mũno nĩ Ngai tũmũnyitĩrĩre tũnyitanĩrĩre ithuothe na twendane twatũria wendani nginya tũrĩ aini nĩ tũkũhota ona gwĩka maũndũ manene gũkĩra ona maya arĩa angĩ tũtathiĩte kuona nĩ tũgũthiĩ kũmona ihinda rĩa Ngai rĩakinya Ngai menyerera ngoro yakwa ĩkanonwo nĩ thũ ciakwa acio metuaga takwa ngĩthekathekaga nao na moragia ngakua rĩma marĩa mothe manaria makwa gũtirĩ ũndũ itamenyaga na ngarĩanĩra nao na kũnyuanĩra nao no Ngai no akindagĩra mũrathimwo mũno na nĩ ngenete tũnyitĩrĩre baba witũ Thank you so important. Kamwana ũrĩgagĩra ngĩti-inĩ Ũkana ũyũ nake etagwo one tironio ũyũ nake tũmwĩtaga nĩ kĩndũ rĩaku rĩo kana rĩu twarĩ na beef ciathirire ithuĩ twendanĩte mũno tarĩ kwana mũkũngũgũ ni best yangu sana ati okay rekei amũgeithie Mũrĩega njĩtagwo John Maina kana Wanyagũthiĩ Junior na nĩ ngenete gũkorwo ndĩ haha kũnyitĩrĩra Mzae tondũ Kamwana nĩ abundithĩtie gũkorwo tũkĩnyitana that's why I'm here na ndĩ mũkenu mũno na ũgeterere ndwanyitanagĩrĩra sasa I'm very happy to be here. Yes, thank you so much. Karibu sana, he's my brother. Na ni athome ona Zaku ni amũthomithĩtie maũndũ maingĩ mũno. Koguo no mwanake tũnyitanĩri na tũranyitanĩrĩra tondũ nĩ wega kũnyitanĩrĩra. Ndona wĩna kaũndũ. Tũkĩathura andũ aingĩ mũno makĩria mekũrĩa mũtingĩ mona othe no magũthiĩ makĩaragia no idea itũ tondũ ndĩrona kwĩna nginya atongoria marerorera tũkĩra gũsupport mũini wĩtagwo Bailo na koretwo akĩigua wega nena thĩna wa wheelchair karĩa gakũhihinya tondũ na hinya mũnene mũno wa gũtwara ĩno ĩngĩ manyu tondũ tũrahoya nginya atongoria arĩa mekuo magĩkorwo mena ũhoti wa gũtwara wheelchair ĩyo ya macini ĩyo moto ya kũhihinya ĩgetwara nĩyo tũkire gwetha mbia tũmũgũrĩre na twĩna namba hau yake online 0722 606 321 kuma oho Bairo nĩ athiaga kiriniki o hindi nĩ abataraga kanyamũ ga kũrĩa o hindi bena hinya ũngĩ mũnene mũno makĩria koguo we wĩ hau
wina kanyamu gaku kindu kiru no kifungo twina bata wa wheelchair yo twina bata wa kinyamu gaku ri thivyo tukina kaitiro citu na marari kwa ithu tararuta kindu no niturutite na no tukuongera na no turatumira mbia ni andu guku no tuguthi na mbere kumari recognize tondu tukire kurora bairo umwe witu ekuo na ngenia muigite moyo na mutumia wake mwega muno na mutumia wake aetaga mubi na no amutuinira kwa ripona ke twagithiaga namba ya thimu ya bairo ni weno 0722 606 321 na eno ena Elija wa Jeni thimu ino yake niyo ino nini ndirathi mwiraga kiria mundu aruta na tuona mwa mwisho ni Moses Mwangi atwa ciringi 500. Thank you so much. Yeah. Leo koguo ni undu wa andu ayo the twin now already ni marutite kindu before na bado ni maiturehire na angi matari haha taruta team kama mwana wa Jane mweciga ni aratumirwo ni andu angi so mbeca icio ciothe ingĩ twagũra indo na no nginya tũmũtigĩrĩre nĩ twaneana ciothe na guoko so koguo tafadhali join us with one heart mũkĩmenyaga wendi witũ nĩ kũmũteithia igwĩteithia ithuĩ koguo na kwĩgwatĩra kĩrathimo tondũ nokĩo tũgĩũkire gwetha now ndarora thutha koguo ngona twĩna andũ angĩ ũka huyu ana wewe okay teithia andũ Nitagwo Waweru Albert niĩ ndĩ top fan wa Kamwana tondũ ina kũrĩa Justice Music ndĩ kũrĩa Kayole ũrĩa ndĩrawonire thĩinĩ wa nyenda thĩinĩ wa Facebook na WhatsApp ngĩũria Kamwana kũrathiĩ atĩa akĩnjĩra kwĩno na ndaguo mũthenya wa ũmũthĩ njũke gũkũ ona niĩ ndĩkinyie nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũthee na ndĩnama haha twĩna atongoria Mheshimiwa Gathe wa Njeri wĩna Elija na MC Zaku na arĩa angĩ othe ũhoro ũyũ wothe tũthiĩ na mbere gwĩka ũguo tũteithie bũrũri ũyũ ndĩramenya maũndũ mothe nĩ makwagĩrĩra. Thank you. Thank you so much. Ndio guo ni recognize mũndũ gwĩtwo Daniel Gikonyo ni atwa ciringi 300 na Jane Gacoya ni atwa ciringi 200. Thank you so much. Namba ya thimũ namba ya thimũ ndĩmĩcokere tũgĩthiaga kũmenya andũ arĩa mena hau nĩgetha mũkĩmone nĩ 0722 606 3K 321 0722 606 321 na nĩgetha tũkĩmũteithia wadua ukana haona yuge kaundu umenyete wikara na hau thutha ithie tigora andu akwaria ona kioko na kioko tigora andu akwaria andu ona kerio ka maikia memu haya watu niwe uratuteithirie uko twekinya ginya uko na kumenya niku na ukimere niku turi ukoro ni important wa mbere nyambe ndimucokerie ngatho muriega ni njitagwo andu wa Mwangi na haturi twiha mwana wa Kariobangi tukite gucera muthuri ti Bairo mwini wa nyimbo cia tene wa mbere ndimucokerie ngatho niguo muretekerie mbu yakwa tondu ndathire hara TikTok na ndirathogora Kamwana nake nĩ agĩthogorire Gathe wa Njeri na inyuothe mũranyitikĩra gũka ndimucokerie ngatho. Thank you so much. Wadu angĩkorwo waragia ũguo shortly mwathani akũrathime. Ni recognize Stanley Wachira nyatutumira ciringi 300. Stanley Wachira, thank you Stanley. Thank you Stanley. 0722 606 321 gwĩcia nĩ ingĩra kĩongo. Haya now yoko mũndũ gwĩtwo ana simple boy ya uka come my friend come. Yeah, tuko na best hapa salimia watunguya Gen Z. Salimia Gen Z. Ni aje wase? Ndio. Sabika Mau. Dena team zako. Mama asante sana. Tanyita ugeni. Asante sana. Mama umeshika Gen Z ugeni. Thank you. Asante. Kuja. That was tudina be na ugituma kaja mukale kuona. Urega. Niĩ njĩtagwo Hobijin tukite na team zaku na ningĩ ikoragwo kũrĩ online njokie ngatho kũrĩ Mhesh Kamwana Wadua njĩciria yothe bangĩte nĩ ũndũ mwega mũno na no nyende tũkorwo tũgĩcerera aini arĩa tene na twamũgithia na no tũbange ona August. Thank you mũno. Thank you so much. Ona andũ marĩ ngĩ nĩ magĩcenjanagia meciria. That's a good idea. Na nĩnjũĩ Ngai no agĩtũhotithia ndagĩka ĩno rĩ twakinya mũciĩ ũyũ nĩ tũnyitirwo ũgeni nĩ our mom na atũnyitwo ũgeni rĩ nĩ tũkorire there is a need tũkĩeretherwo nĩ manager wa Bairo na ndiramwĩta Bairo njagĩrĩirwo kũmwĩta baba nĩgetha mũmenye ndĩraria ũhoro wao
atwira ni arabatara ka wheelchair karia kahinyagwo gagetwara tondu thaa ici kuringana na uria ability uhoti wake wa kimwiri ndena hinya wa gucocera muno koguo no twende muno makiria ithu tugukite gucera na tokora they have a need so tungihota haria Ngai agututeithia tunyitirire need iyo oro cio ni ukorwo imwega so tuma support yaku igukorwo ya kugura ka wheelchair kau na nitugucokia ngatho namba ni 0722606321 etikira gutuma na ndige gunyitirira o haria gigututeithia gukinya na nginyagia hau hena mundu ngia uka madam gender balance sasa mena na nigetha ndio waje CNN Hi, sasa. God is good. All the time. All the time. God is good. Ani tutawodzeni wa masharia tupite na kamwana ya murathi. Rahul. Ndio agenda. Uka agenda. Oyo arete wakwa wa CU. Na tuthia kubwangala nake. Aya, ina balance. Ukazoka na hani getha maikwe. Digire wetu ole azuchu. Hi. My name is Talia from Team Kamwana wa Jane. Oh, thank you. Modo na kiwaginya ka ndo karianga kawacha kuona customer. Haya, na goli lio na tauri. No, ni goli. Haya, let's have the gentleman. Sawa, uka haongeithia ndu. Thank you so much. Leke kama wanali mundu ina kaundu akikweta. Mundu ina kaundu akikweta. Chairman mundu ina kaundu akikweta hii. Ndio meduma ya kuingira. Yes. Mundu ina kaundu akikweta. Okay. Auge kaundu. Karibu. Chairman uka. Yes, munega kaduga ni nyothe. Toka hakidogo. Mundu wothe. Agiucio ndwendaga nduma. Wewe kinya mwezi ni arani ko organize jitagwo chairman wa kimya Kamwana wa Jane. Na marito jitagwo Jonte kana Guru wa Maina. Ni ngoragwo haria githura ihamarori. Twendagia mithanga mahiga indo cia gwaka. Uguo riu turonire ni wega tuke tunyitirire muthe. Na ni turamurio na nyumu yona ini mutuikirie kindu nigetha tuhote kugithie thabari no twi hamwe. Na ni thengi muno. Great. Kabisa. Atuna andu aria mebege kamera hagu no magiro tuga kaundu. Etigo. Ndiri mundu to wi habo ngui. Ona kuhaya wena mundu akunyitira guka na. Kwaja gutiri kindu kingenagia ta kuona this gender, this other gender. Magituma. Niguo. Karibu sana. Kuhia andu kimera ukihonoka kuma twirigaine. Yeah. Our only DJ. Sasendi. Muthoni wa Maina ama DJ Soniem. Mwangia hata kumahau. The DJ ugoina biashara ama content creator. Hakiri kindu itendagia Nairobi no tigo kiria. Nairobi ni kujituma, kufocus, hata kama Kenya unafanya haijajipa. Ipo siku tutajipa na waruta wira waku kera atia. Ngai atia gururi athane. Gururi nyathanire kazi yote nafanya. Ngai mradi. Have you tried motivational speaking? Sijapata hata. Hey, unafaa kuanza. That's so motivating, si ndio? Watu waendelee kutuma hajapata break. Ngoja. Na Kamwana Jane arauga Facebook page yake recognize fans wa DJ Soniem, YouTube, Facebook na TikTok DJ Soniem. Na wanatuma kitu. Thank you so much my fans wa DJ Soniem. Ocio ni multitasker, inde mwana na yoki ni enda mundu tarora mweno mwe tafaka. Oh, that's so good, yeah? Yeah, demoririkanie namba 0722606321. Na beo direct besha watu machiguthi kwe thimu ya Bairo. Thimu ya Bairo haha. Julius Mwangi, thank you so much for your support. 0722606321. Namba yake thimu haha koguo watuma nitukwanirira hau. Na detone jaga. Haya, someone else. Haya ukali. Mundu na kaundu akiuga. Twathi tu climax kuhiga madam nioka. Jikalo shirokana. Kuma kwa kwa Transport Music Hub. Ni kujituma hivyo venye Soniem amesema hivyo. Twende nani?
Ndio kana oyo. No kana ko. Ndio ndio kana. Yes, murega nyothe. Nditagwo Jefasi, ndi muini na ndi content creator kana Morori TV na tugacokia ngatho mundu wa gwiciria tariri na njire mundu othe rorera ikuja nie mutungatiri wakwa njiraga thiri ya gutonga ni kuheana koguo ori urathi ukiheanaga no urathi ugitongaga to nawe hinda ria kuria kinya Ngai no agutumira raika umuthi werorera no ko we ni watu moyo muraika kuri muthuri uyu witu twendete gutomba iro na aria tukire haha na we hinda ria kuria kinya kana rika koriria wega kana hindi iriko yothe Ngai no agutumira raika no ndugwete gutumira koguo itikira gutuma kindu kinini hari na mbere turaheo hau na tutukia guthikirira mwini witu bairo ni ndio turete ni nyimbo ingĩ muraina ha ndiro-ini ciake na ndakira no kuigua ni ciake no ndi ndicioi thank you Kuna karuka ngire TV ni muchonjo hii great kogo turathi na mbere kumwira mutume mbeca cia gu support mundu witagwo Bailo tuigwake muci tukire kumuona o kwirutira compassion nigetha tuke tumuone na tuhoe hamwe atokire Ngai ngatho muno makia namba yake hadi mwini 722 606 321 recia kama athoruka ni mokatha ici mamre ya tugithia TV ni uka ino ina matawa maito oni mutumia wa Bailo no tunyithirio geni guku na tunyitwo geni tuigwo twi muci tondu korwo ndatuhe ha guikara tugo tuikarite tutungikire tuthiete koguo tondu ina andu moka ici ara America ni ndimokira riu kuri America ni ndijuna musafa ya gimetagwo ani dwara ya gimetagwo amasi na ni hindi mokira othe riu nimekuga mutumia wa Bailo akimageithie ringi ucio maigua mumbi riu na tondu ya hari ngeithia ndoya ringi no mere mathina mbere kunyitira muthe tondu ni ugeretie na Ngai akurathimage tondu makugu erutagira wikara muthuri ucio atekũhota guthie miaka iyo ndikarite murwaru Ngai no ari kurathima ekuongerera irathimo nyingi muno makiria na abo ucio winde guikara matuku maingi no ukenete ni tondu riu nditaira mutungata Ngai dina kurathima karibu sana maiki amen erorieri aitu inyuothe inyue mwe online aria me live njitagwo Beatrice Kang'ethe ni nyendete Ngai ni tondu wa kuhonokia na akamenyerera ngoro yakwa ni tondu ni akoragwo e murithi mwega ni tondu we niwe heanaga hinya hindi ria ngoro yaku inamite niwe winamuraga ngoro uguo Ngai ni akoretwe mwega mwena witu ona kuhota kurora Bailo ti kawaida no ni tha cia Ngai tu ikanginyirira na reke indi mwire ona inyu mwe online atiri ya mbeca ciathira kana mundu arwara mugatigana mutiendanite ni tondu wa mbeca wari wendo kiambiriria kiari Ngai mugicoka mukiendana mukinyitithania ni tondu wa wendo wa magegania uguo ni ingimwira ari othe mageragira situation nditu mehokage Ngai ni tondu hindi ria wehoka Ngai ni uteithio wa mundu ndukanehoke mundu wa thi ni tondu no wihoke brother yaku wihoke sister yaku mamu wanyu agutiganirie no wehoka Ngai ni muingi wa maundu mothe na maria mothe mundu arenda ainamagirira tuhe Jehova tondu Ngai ni uteithio wa mundu tondu kugwatwo ni kirumi ni uria wihokaga mundu no wehoka Ngai uteithio waku ukoneka ni ngiuga tu ndina gikeno hwaini wa umuthi ni tondu ona ndikwigiriria andu taya in fact ngwirigiriria andu ta 5 ni ona ndaigua ta inginyitwo ni shock no ndacoka ndera mwathani ahe hinya tu ni tondu ni yuma surprise ya magegania uguo inyuothe murerarora online mwe karibu sana kuona baba wanyu ni ndire na kigiriria o giothe mundu wothe wina wendo na kiria giothe ukigwa ni ukumunyitirira nakio munyitireni tondu ni athia kliniki no ndimutiganagĩria tondu ni munini wake na gukorwo twi hamwe nake ri ni Ngai munene na ni Ngai urutite wira ndire ndora muthenya ona umwe ngauga he ni nguthie gwitu asa miaka iyo tuikarite ni Ngai munene wikite magegania na akorwo mwingi ni wako yakwa ona inyu murokira mwe kuu thi cia nja mutwiroreire mwe karibu sana kumunyitirira namba ciake cia thimu ni 0722 606 321 amwe karibu sana asante sana Tino maito watugataga Bailo tunyitiro geni wega muno makiria na ndijuga nya uthina mbere ukurathima na ukuhe hinya ni kuruta wira ucio watugata no ko ni joga yokuiguira tha ikara matuko maingi nigetha ciana family yaku yothe
na andu angi maigue mena kirathimo ndani wakati ni nje ni atumite mbeca mundu gitagwo Jona Museveni atumite Njenga Maina mundu gitagwo Elisha Mutahi mundu gitagwo Jose MC Githiri wa Wemba no akuria ujei nake jana atumite heno gitagwo Thairo Gone na ne ikipiu nuko manajiro gutondu marito mana ma mbeca ine timo makoragwo na mukuria magutunya andu online koguo tuthira mbere gutumira kanyamu musapoti muthuri uyu tutegukurikia riu maundu mangi maingi uguo ndiramenya guthi na mbere turikiriirie na kamwana he kaundu andu makoma kiuga muno atiriciria riu tweciria umuthi rithi na mbere koguo twina bailo kwina andu angi na angi tungiona kaida utuku macereka ine guturathima twina matuku maingi na tugacoka turoro yoma majambe hangeririe koguo wecirie uguo twecirie na timu toni njuri gutusupport ino ya content creation tugeka kaundu gaka gatuma gakinya andu aingi ona na itu gutira linki yo hau nigetha mundu uri ona baadaye athina mbere itikanya mwake okahora eri nda kuga de ndirenda kuga andu mathina mbere na gwikia tondu ona andu nimeruteire Ngai amurathime we wikitie kindu giaku Ngai arokurathima we nawe hau na ni uratwirorera mandiko matwira kurathimwo ni uria wirutagira na guoko kuria kuheanaga nikuo kurathima ku andu ni mathina mbere na kwirutira tutirakuringiriria ni kiria we ungeigwo kienda na ngoro yaku utirikiro turegete igana meri matano kiria Ngai agukurathima nakio kiria kuigwa no wende kurathima family ya Bairo nakio muthenya wa umuthi Ngai no agukurathima na ni tukwamukira na ngatho tuliwa tutuika rwimbo mundu enda kuina rwimbo ni akahoya uyu akiria mundu ndenda kuina wakiga mundu wakwa ni athia igotire tukona ena kawira kaenda kwiyumiria yeye ndio kira ingi defend na kio ri ni ati daina aoke uguo no wega pesa sinjigera ila pesa ndesigera yumete kuraine tateri wake oroi tigane Ngai ndingire haha uria nywete tienera kwene wora Ngai atendete omaitu ndugitonga igwima kwendingire angi muturire mutwe wakwa ni guthie ndasi ya mbere ndathie ndakorire kanda ino ikiina itago Rija wa Njeri ndiamenyaga ati warikia kuina no muhoithie riu ngigua ati erandu arikia thake na tereka ituhoe ndiko moigu akiari uhoro wa Ngai ona kirabu ni ahoithagia o andu maginyua maina aina ekwira ukunuro ekwira Ego tugate era unero hari undu ingiuga na hari undu ingienda guthereria andu ekwira kweze kiro Mombasa mandiko marauga thiini wa ibuku ria Hosea 4 atiriri andu akwa moraga ni undu wa kwaga ki na andu mathinaga we uturi ugaga wina thina na nduri na kindu ni kwaga umenyo ni tondu wa ki kuria kirabu ri ti ngoma wikuo nyimbo icio Bairo inite ri ainire mubiro Bairo inire mubiri tandu aragweta ngoma mubi ni ngoma wathi ndathi ndaina nyimbo ndainira nyinagira kirabu ri nie matina njira njikare thi nyue itua ria kunyua ni riao na ndaikara thi ndanyua ri wanyua njoi wanyua kiria wanyua tondu mandiko no marakiuga na kunyua to uru ri ungienda ri ona tiga Paulo thoma thiini wa ibuku ria muhunjia witagwo Koherethu 9 ikauga atiriri githii uria indo ciaku na ngoro yaku ikenete no nyue ndibei yaku ngoro icanjamukite ni tondu Ngai ni etikirite ciiko ciaku inicioti heo kirio heo hingura kanitha joke ngwire atiriri riria wanyua kiu wanyua ri tikio gikwiraga no rumane we niwe ukoragwo tuite ndanyua mutheno ndikuruma na tondu ni njikiri undu ucio thiini wao wa ngoro tikirio unyuire gikwiraga riu no uthie ugatharie we niwe utuire na itua riaku no nditha mwaki no uria kana mwaki no uria kate koguo ni atiriri andu ngwenda kuga atia kirabu ri kana haria kirabu ri Jesu ndokire ni tondu wa riega okire ni tondu wa riega koni okire ni tondu wa riega ungitura kanitha-ini na ni njugaga atiriri taru ndira challenge andu ni kaba taru haha ithuothe twi haha ri
no koko tiri mundu takunda gake ni nyuma no reke inde mwe atiriri giko kiria mureka giatha ri nä gä kä rä te må ndå wä kanitha-inä no tå raga kanitha-inä no harä aikarä te tha ici areciria å rä a gå thiä kå raga ng'ania araikarä te handå areciria å rä a kä oneki gä a gathenge kä huka ekwa må ganga akä ragå ra akä enda å rä a wä å ngä thia ne kanitha-inä harä a mbere nä we å koragwo kä harä a mbere ndä mwä re atä a kanitha ĩrĩa nene ingĩkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ti ciũngano ici irũngano na ũgakora kũrĩ andũ aingĩ nĩ ngoro yaku na ũrĩa we umĩranĩtie na Ngai waku tiga kũmakio nĩ ũrĩa andũ maugaga igũrũ rĩaku tiga kũmakio nĩ ũrĩa andũ magũtuagĩra cira makiugaga Elijah ina kĩrabu na Etuani mũhonoku niĩ nyinaga kuo na nĩ ngũina kuo na hĩndĩ ĩrĩa Ngai akenda ndikaine kuo rĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai akenda kũruta kuo rĩ nĩ tondũ maandĩko maranjĩrĩria atĩ nĩ kũndũ mandũmĩte kuo ngatahe kĩrĩa kĩrĩ gĩakwa nĩ tondũ maandĩko marauga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 45 atĩ nginya ũtonga ũrĩa wĩ nduma-inĩ ũcio wĩ kũu nduma-inĩ nona ũtonga ũcio wĩ kũu nduma-inĩ acio nĩo manyitĩte indo citũ na tondũ ndimoheria ndĩmahũre ngeta rĩ nĩ thiĩ njoe ngita ndahũra rwĩmbo niĩ ngarehwo kĩrĩa gĩka nĩkaba woe ngito enanie nayo handũ enanie na kanitha kaba woe ngita no tutinahoya ru koguo nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndĩtungata na niĩ kĩrabu thiaga kũina ngenia andũ ndĩhwo ciana ciakwa irie na njige bamĩrĩ na ithome na njige bamĩrĩ yakwa wega we ũhĩngagwo nĩ niĩ rĩ wanyona kũu rĩ kana wonaga ũrĩa ngandagĩrĩire rĩ kanitha nĩ ya Ngai na kanitha ĩrĩa nene nĩ ngoro yakwa na ũrĩa tumanĩte na Ngai na ndarĩkia kũina kũu ndaraga ũguo ũtukũ gũgakĩa ndarĩkia kũina rũcinĩ ũkangora ndĩna kara ndĩheana kiugo kĩa Ngai amen ndimakaga he mũndũ watũma kĩndũ haha ndaigua haya tũrorere ũcio etagwo Elijah wa Jane ũngĩenda gũmenya ũhoro wake thĩinĩ wa YouTube channel ya Elijah wa Jane nĩũkũmuona hau thĩinĩ wa Facebook Elijah wa Jane na nĩ ndĩramainĩire rwĩmbo rũrauga atĩrĩrĩ tũkarekereria mũthenya wa Friday thaa kenda nĩguo tũkarekereria rwĩmbo rũu nĩguo rũkaikĩrwo YouTube rũrauga atĩrĩrĩ ndĩna ũira mũiganu Ngai wakwa ngĩra mbere arata na andũ aitũ yuge Ngai wakwa wĩ mwĩhokeku na ciĩranĩro ciaku nĩ cia meni nawe nĩ ũhingagia Ibrahimu nĩ mũira mwena niĩ ona rĩ mũkũrũ na akaga hinya nĩ wamũrathimire na Isaka kĩruta ũira Ngai nĩ ũhingagia ndĩna ũira mũiganu Ngai wakwa ngĩra mbere arata na andũ aitũ yuge Ngai wakwa wĩ mwĩhokeku na ciĩranĩro ciaku nĩ cia meni nawe nĩ ũhingagia kanitha nĩ ngoro na ngethira mbere kũmanyitĩrĩra na mũno makĩria tũrenda tũme mbeca hau cia gũsupport nĩ wa bairo kĩmuciĩ gwake na tũkĩkũrĩkia rĩu koguo wĩna kanyamũ gaku no gĩbungo thimũ yake ĩ haha na nĩ 0722606321 tũkĩrĩkĩrĩria ũguo tũthiĩte gĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ Julius Mwangi Kang'ethe Julius Mwangi Kang'ethe kana Julius Kang'ethe Julius Mwangi Kang'ethe ucio niwe bairo nĩ rĩtwa rĩa ũini by the way ta rĩu niĩ njĩtagwo Samuel Kamwana Mwangi na ngĩtagwo Kamwana wa Njĩ so nĩ harĩ rĩngĩ ũngĩtũma one ĩrehete Julius Mwangi Kang'ethe ũmenye ũcio niwe twĩtaga bairo na twĩhaha nĩgetha tũmũteithie we support him nĩgetha ahote gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ nĩ waigua nĩ athiaga thibitarĩ nĩ waigua nĩ arabatara ta rĩu nĩ tũrabatara tũmũgũrĩre ka wheelchair karĩa gakũhinya wahinya button gagĩtwara nĩwe hena kangĩ kahũthagĩrwo kau nĩ karĩa digital gokĩte karĩa gatene nĩ karĩa mũndũ ahiũragia naguo na nĩ tondũ thaa ici mwĩrĩ wake ndũrĩ na hinya mũno makĩria gũkorwo agĩcocera kanyamũ kau no agĩcocere no nĩgakũmũnogia mũno no twende tondũ it's requirement yenye tumepata iko hapa after kukuja kuvisit
tumutegererie namba ni 0722606321 na ndĩrona tũrathiĩ tũgĩtũra ikusaga can recognize and wale matumete twabere na Peter Mushaba, thank you for the 1500. Stephen Munene, thank you for 100. Kaya kuradime. Twina Daniel Bo Mushiri, thank you for 200. Kaya kuradime. Peter Duati, thank you for 200. Kaya kuradime. Twina Mudogo to Kennedy Mudike, thank you for 100. Kaya kuradime. Twina Moses Mwangi, thank you for 500. Kaya kuradime. Twina Mudogo to Daniel Ikonyo, thank you for 300. Kaya kuradime. Twina Mudogo to Jane Gashoya, thank you for 200. Kaya kuradime. Newe ngane mukire go kareu. Twina Mudogo to Stanley Wachira, thank you for 300. Kaya kuradime. Twina Mudogo to Eric Waboi, thank you for 200. Kaya kuradime. Thank you. Thank you. Adu madina bere na goka. Thank you Eric Waboi for 200. Kaya kuradime nawe. Kaya muradime inyu muradina bere na kuirutera. Yes, thank you so much. Ndio wako dinabere na gutunyiterera. Thank you muno wewe online nyumu yaha ni damone ndura twinao. Na ginyagia hau twakinya bairo aineire movie na ningeinera Flora. Dare na kairetu aretawo Flora. Kienda tuikanie kajiraga watinigoja. Kango veta posi biota komu. Nadigatire kwaria nogene dhonikonde. Nadigatire kwaria nogene dhonikonde. Editora kerani chokendike wa mutiro. Yeke noginyari tuke kama mwalimu aliho. Kai mwenendo na yagekele tokiria. Ikae kuirima papa vito na dewanu. Ikae kuirima papa vito na dewanu. Sasa exactly horone goshio reu muhes nego kiria tuguthi tutirihite na no nyethe mamu witu agituhoere kuhinga na mahoya ni wega na tutinahinga gutuma kindu. Yes, tutinahinga gutuma kindu amunejo video no ndio hato kumiona baadaye. Tafadhali tuihandige na tuteithie mwenyi wetagwo Bailo etagwo Julius Mwangi Kang'ethe na no wakurigwo kundu gitagwo Murang'a Kiriaini. Riu koguo tuhaha nigetha tuhota kumusupport tondu ni arwarire na ndwari ino ni ndwari irabatara gukara gitiritagwo na wense tondu ni twerwo ni manager wake ati ni athiaga clinic na ni tondu aguthi clinic na to uguo wike ni twerwo muthi ena need ya wheelchair ira digital ihinya woguo igetwara na tondu ithu tugukite gucera tona requirement yo no mututeithie ku meet na ni tukuigwa turi akeni muno makiria koguo we will still be making follow up to see whether that vision ni akinyanira ni tugifuataga muhe tondu riu ucio ni murigo wa igirwo cia ndini itu na no nginya tungiufuata tondu riu tumana wendi wa kumona na ni mathiru uria mangienda tumateithie na no twende na inyu mututeithiririe ire undu ucio kinyanire rwimbo Bailo rurero ikaine muno ni movie atambia bona Ngiye harageria nikiongonda gutirio ni mwendo wakwa mumbire waone nyere Mwire tu morai urenda nyimakai morunga rutaitimo ni kumwo wega ni ngai atari na rwimbo ikaine muno no ngethi YouTube by the way ni rukinyitie even 1 million niliona ile rĩu koguo nĩ rwĩmbo rwĩkaine mũno makiria no ta imagine mũini ũcio harĩa arĩ thaa ici ndarĩ na ũhoti wa gũthiĩ kuoya ngita rĩngĩ stage ndarĩ na ũhoti wa gũthiĩ kũrekondi rĩngĩ amu ena ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũcokete na thĩ na nĩ kwa ihinda iraya nginya mbeca iria mahotete gũcokanĩrĩria thĩinaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩũria hĩndĩ wekire atĩa nĩ ithirĩte ciothe nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio rĩu nĩ ithuĩ twana tũkenagio nĩ nyĩmbo icio ciake rĩ tũgagĩũka nĩgetha tũmũnyitĩrĩre nĩ tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ na hinya no agĩtũinagĩra na to ũguo wike nĩ ũndũ wa kũmatha kĩrathimo thĩinĩ wa ũndũ ũcio koguo ũtũme kĩndũ gĩaku kĩrĩa ũngĩenda thĩinĩ wa namba ĩno 0722 606 321 0722 606 321 na ikuruta Julius Mwangi Kang'ethe rĩu nĩgetha tũthiĩ tũgĩclimacsaga you can give your final touches. Yes icio cia mũico mũno makĩria wa mbere maitũ tũcokia ngatho o rĩngĩ haha ũguo na hakiurĩrwo na kĩũria hau thimũ-inĩ yakwa ati kana no mamenye kamoto wheelchair kau kaumaga rafu mbia cigana tukorwo tukiwake na target no mũkomena idea rafu
kanyamu kau ri toro akahurucia muthuri ora batara kahurucia karaga gwitwara karaga kahurucia ga gwitwara kuringana na status ya mundu kana hihi kuringana ni kari bei ta ngari tutigire hora second hand no kau rejere kuma ngiri ite nginya igana great kuko no tugete na ngiri igana ngiri igana uguo tothe uko tukigura wheelchair ko mundu ya hura thibi tunenge na cio ciothe no aturehere angihota uko wiku America ni ukora kundu ukora na wheelchair icio no ututumire wikoro wi thirikari na wina foundation iheana wheelchair icio no uturehere murigo ucio kiruga ne sare turenda bia turenda ku achieve that dream ya kugura wheelchair nigetha ahinya kuma haria akahota gwitwara koguo ndiramenya no mututeithie muno makiria na tutukire kwirutira oguo twendete wini wake tugatuka tumugeithie turie twakura tukenda kurora muno makiria na ngai ni atuhete hinya ati ni thaa ici weekend gakorwo ngai ndaciara Chivas jeri wako ne gya kuria kamwana wa Jeni akorwo humradi nake mwana wake one gya kuria gakorwo andu etagwo Stylus aketagwo Stylus kamuru Stylus haria kamuru ciana cikona gya kuria ona bairo kuhindeina gogo koguo ni thira tukariche wiro cio wa utungata nithio tuhurukie gutuikare handu turia kuru ngai ni gutwe hinya ucio tukagera na andu guturora toro ni mundu wena wa ukia kura ya mundu urahoya kirathimo kwi ngai tutumire kanyamu kayo kona na binyo yake na twarikie tugutiga live stream yo hau nigetha wena utume kanyamu gaku na no ucie na no uthina mbere gwikara ona utari na kanyamu tha icio ruke mundu wagite ari ori onera sifu na mbeo handu waikia muthuri ucio direct uthi namba-ine ya mundu tako bailo ano muhurire mugeithie na siguthi namba-ine yake nigetha ahote gwika maundu macio ma medical ahote kugura wheelchair yo na nginya tuthi na mbere kumunyitirira toni thabari twambirie twina family no na nginya ni tuheaga hinya tukahota kumarora ringi na ringi na ringi makiri ndacukia ngatho muno amazi magathe wa Njeri acio me hale live na me gukuchano ici ciothe cia Sony na andu yangi othe ngai amurathime ni gutwendaga muno makiria muno tinaga ati wega ukira andu aria angi no ngai to ni atwendi na twe favor mwathikira nyimbo citu tukahota kumenyeka no hanini tukona gya kuria timwega na ithako kutoga no huru tumwendete muno makiria ndi muhoyagira o muthenya ngikoma ndi mugatuhoyagira na mwato wahitie mutigatuhurage muno tondu turi andu na twina family na twina ciana na ni turorete iguru. We love you so much na weekend turore kuria mitandaoni tuonane tuhure sherehe tondu wakwe ni wora. Asante sana kabisa. Ndio mundu gwitwo Benson Ngige. Thank you Benson Ngige no watu tumira ciringi na rimwe ngai akurathime. Gwiciria riri no wega kwanirira maundu mangi ta mangi ku online riu he mundu ungiona atiri hatiri bata guka kuona bairo tondu wa amona marari tondu ringi reason ri ndoe monire pesa cigana can you is it possible that free clinic mwathi imo uguo iri ya pesa therapy mugori ta estimate pesa ta giyo figara ikwenda ngiri igiri koguo ni kumanisha muthia maita maigana he mweri kana wiki maita meri koguo icio ni ngiri cigana ngiri inya haha hari iria mwatuma live hena ngiri 3 na 500 ma 21 na ni ngumuritie kana hauma na ingi ndio maundu maya menda kwandirirwo nigetha mukamenya riu weri kindu kia mbere mundu gitwo Muhesh ni wega andu mamenye utheri mbeca iria ciatumwo haha ni ngiri 3 na 500 ma 21 haya ni arabatara therapy ta riu umuthi twiri Wednesday agathi Friday nuko ni kumanisha already we have started ni twambiririe toru ya Friday ni ona kanyamu at least agethi nako agethi nako therapy uhoro uyu wa na riu ingiriria ile tumirira igakorwo ni vi kweli nwanyita ri arathi na ngai ni aukobora ukiena gucoka ati maundu ngi buri ona maundu maingi ma guthii na mbere koguo thii na mbere na gwika Lawrence Mwangi uyu ni our MC na kenya tutumira kindu. Thank you so much. Koguo kani ndongerera nikuburite nda waziri ni atumite bia na jo waziri atuma ngiri 3 na ngane guthii na mbere gufuata ndio macharia mai dota wakure Inoro FM na kiatuma ngiri 2 na ndatuma ngiri 7 hau exactly. Koguo no turathi na mbere kuongerera no turathi na mbere kuongerera ona ni fati gutuma hena ngiri 2 na magana maigana ona meri ni gutuma icio ciuma mbeca iria cigutigarite after team kama na wajeni mamekira ka shopping kanini no wega nigetha ni undu wa mundu uria Hermano Kahagi asante sana riu mundu uria wi haha aikorwo wi haha na ni uma na kindu ngituma please you can do that nigetha tuthika he mundu wetu Jefferson Muthoni. Thank you so much. Niatuma magana 3. Thank you so much. Hermano Kahagi niatuma ngiri 1. Thank you, that is our brother here.
koguo na tuthira mbere gutukuma ringi tondu mena ndimo ni marahuthira mitambo mwarikia ri koguo thank you sana andu aria maroria niki bairo atari haha for today excuse us omothe twahuthira our mom ni ora represent haha nigetha hindi wengi tondu omothe amaka muno twamumirira papa na ni arabatara gukorwo akimuthagathaga maundu maingi tondu wa condition yake koguo omothe niwe watu represent koguo wona uyu ukona bairo no mari ati twi gwake nja mwani torosho ucio ni wega Boniface wangi asante sana so tuthina mbere na gutuma 0722 606 321 gaya murathime muno ni undu wa gutunyitirira no nyende our mom no tuine ruboro mwero tucoke riu ama mwatuhoere tuhingie uhoro ucio rija ruboro mwero wa gawa rimwana wako kendo erira docia goro yako isingia odie igawa jaragiri ajira gatiri mone metikaga igonyone wega igoro lea maundu mone wikai wikaga magegania uyurite inya agikio ngoro yakwa iyurire gikeno nikumenya ndi nawe wi mundu wahuni niĩ ngoro yakwa na uni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ gĩgĩni rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmaithũragĩra itho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ nĩ wega mwathani nĩ twambaragia rĩtwa rĩaku mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova nĩ turauga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mũthamaki mwega Jehova nĩ wega mwathani nĩ tuonete ũrĩa wĩkaga arata aku mũthamaki mwega Ngai hũi Jehova wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũnene mwathani gũtiramakania nĩ mĩaka igana ĩthirĩte Jehova Ngai wa Isiraeli no rauga tu mũthenya ũmwe gwaku mwathani nĩ ta mĩthenya ngiri Ngai nĩkĩo nĩ ndambararia rĩtwa rĩaku na ndagũcokeria ngatho mwathani tondũ wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai witũ ndĩrakwĩra tu nĩ wega Jehova nĩ tondũ nĩ wĩkĩte magegania mwathani ona ndingĩhota gũtarĩria ũrĩa wĩkaga arata aku mwathani ona ndihota kuga ũrĩa wĩkĩte ngoro citũ mũthamaki mwega nĩkĩo nĩ ndacokia ngatho nĩ mahinda macio mothe ũtũhete mũthamaki mwega nĩ ndambararia rĩtwa rĩaku ndagoca wega waku mwathani baba nĩ tondũ ageni aya matũgeneire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ baba nĩ ndakwĩra tu mwathani ũmarathime mwathani ũrauga ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ agakundio Ngai witũ mwathani rũgama naya Jehova kĩmarathime mwathani Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ ona rĩrĩa Sara aracereirwo nĩ araika arerwo ihinda tarĩ rĩrĩa kinya nĩ agetwo nĩ mũrathime nĩ gũtheka arathekire araga ciugo cia kwaria Ngai wĩ mũtugi atĩa mwathani rathima ndungata ici ciaku mũthamaki mwega Ngai kũrĩa guothe makumĩte mwathani ĩkamagegania
tũgũcokeria mwathani Ngai witũ rauga atĩ ũrĩa ũheanaga mwathani baba nĩ ũmuongagĩrĩra matukũ ona ũkamũtheremia bamĩrĩ ciao nĩ moko-inĩ maku mwathani marathime wĩke magegania thĩinĩ wa mĩhuko yao reke matikanerire magĩcerera andũ aku mwathani magĩthiĩ gũtugana mwathani ona ũkamatuga mwathani nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ twagũcokeria ngatho mwathani twĩ ngwatanĩro mũthamaki mwega twauga nĩ wagĩrĩire mwathani ũkĩmarathima ona makiumagara Jehova ũtwarane nao mwathani roho ũrĩa umaga andũ thutha mwathani wa kwĩrĩhĩria nĩ ndaũkania ndaũteka nyala ndaũteketeza ndaũchoma ndawatha irima rĩa nduma Ngai wako aya nĩ arathime aya nĩ megũkinya kũrĩa mekumĩte nĩ tondũ wĩ Ngai kiugo gĩaku mwathani kĩrũmanagĩrĩra na hinya waku reke mwathani matwarane nawe matikananoge mwathani gũka kũrora mbairo mwathani reke wega waku makinyagĩrĩre Ngai ona mĩbango ĩrĩa yothe mabangĩte mwathani ya kũmakinyanĩria Ngai gũthi kũrora arĩa angĩ mwathani twarana nao mwathani ũmeke wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega nĩ wega Ngai nĩ tondũ mĩthenya nĩ bangagwo onekaga gũkinyanĩra no ũyũ nĩ ũrabangirwo mwathani na wakinyanĩra amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai mwega kĩo nĩ twagũcokeria ngatho twambararia rĩtwa rĩaku twauga nĩ wagĩrĩire o wega-inĩ waku na mũrungu Jesu tũhona twacokia ngatho Ngai kĩgongona gĩa thana kĩa muoyo ndambararia moko makwa baba tandukata yaku mwere Ibrahimu Jehova Ngai nĩgũcokeria ngatho na ngiuga nĩ wega twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ amũthingu ũtũrĩte kũrĩa tũgathiĩ tũnyitwo ũgeni Ngai tũgatiga irathimo twatiga kĩrathimo thĩinĩ wa kĩrathimo kĩa ũhonio ũrĩa umaga na kũrĩ we Jehova Ngai wakwa ndairigĩrithia nyũmba ĩno baba na mwata na ciana ciake Ngai na thakame ya mũrungu Jesu Kristo Ngai wakwa nĩ tũkumagara o mũndũ acoke gĩikaro-inĩ gĩake mwathani nĩ kũrĩ maroho maumaga andũ thutha Jehova nĩ mũtuoka kũng'ethera na kũregana namo thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ndairigĩrithia aya na thakame ya Kristo Jesu Ngai wakwa thakame ya gatũrũme nĩyo ndameteria Jehova ĩromaigana o mũndũ akiumagara Ngai mwathani kĩgongona gĩa thana kĩa muoyo hĩndĩ ĩrĩa marĩ mawĩra-inĩ mao Jehova Ngai ũtũũre marigicĩirie Jehova Ngai no mamenyereire naguo roho ũrĩa wohagia andũ njĩra-inĩ nĩguo twaregana na mũtwa ũkoma thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo kĩmaririkane wĩra-inĩ wa moko mao Jehova ame gĩikaro-inĩ gĩkĩ mwathani matikanakore roho mohetie cikaro-inĩ ciao cia wĩra Jehova Ngai tũrũmarathimĩte no magitĩire Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩtha ndagwĩta mwathani ngĩmenyaga nĩ wĩiguaga nĩ tondũ matũ maku matirĩ njika Ngai wakwa no ngĩthaithwo nĩ ũthaithĩkaga gĩtũũre magitĩire no mamenyereire wega-inĩ waku na mũrungu Jesu Kristo kĩgongona gĩa thana kĩa muoyo ndagũtĩa ningĩ ndagũcokeria ngatho amen naguo wega mwathani Jesu Kristo na wendo wa Ngai nayo ngwatanĩro mũtheru ĩroganĩrio igo ciothe tene na tene amen. Nice one. Thank you so much guys. Kule neto kule kubishana haria no Muhesh na nyuti kehere. Enyele beha rija toro bisa. Na kusire ya amadana holi yari. Na toro duko na nitaije kurekodi ka clip kanini o mudu gake gake. Tushie online ma page ni waida mari. Tuya ko ya support like maybe less than a minute. Mudu ode kurekodi kana mwake ugo na no tukahubire ona gukira ndo igimo makira. Olukimu ndako hatakufuatalia. Kwa hiyo I don't know tusete mwana mmoja. Ule no madua bihare. Madua. Nile biha. Wejero tete. Toto mukwenda turugame ate. Kana tuhudire awadu ya tuko. Oho mwikore. Oha. Keto kikara oho mwikore to. Kana ha jikarete ni hega nino nyaji nani ora kona background ya miki oh by the way bas mokoro thutha ukai thutha ogwo mundu arugamira hau mari mambo kana ho kuba ha alipotrea urenda mundu atumurenda turugame ha hau muri musawa sawa kendo likira yes, dole kukana it's wide world. Unakana kwa video sio? Sio mthikite good. Rĩu sasa njĩtagwo Kamwana wa Jane na ndĩkĩrĩ mũini wa mũgithi twĩ ja kwa mũini gwĩtwo Bairo Mumbi hitmaker na twĩ haha twĩna Muhesh Gathe wa Njeri MCA wa kũrĩa Gaturi Murang'a twĩna manager wa Bairo twina Jeremano Kahagi twina mutumia wa Bairo na mafans na andũ aingĩ na camera people me haha nigetha to support Bairo na twina ihoya rimwe tondu tuka kumucerera guku
ni twakora ena need ya wheelchair ya digital ni kuri wheelchair etindekagwo na moko guo no kuringana na uria mwiri wake wi muhinyiririku thaa ici tutikwenda kumuhe kau tondu ni kumugia muno riu karia abataire thaa ici according to the doctor's description agihuthira kau ka digital ni more better health wise kuriwe na koguo no tuhoe utume uteithio waku kuri namba ya Bairo. Namba ya Bairo ni 0722 606 321 0722 606 321 na ekuruta Julius Mwangi Kang'ethe. Kuringana na uria tukoragwo ni manager haha na our mam ni ati wheelchair can cost 80 to 100,000 na no tukene muno tutwikite ati twokire na tugituka kirathimo kiao na nidi iria mena ya kinyanira koguo kioneki gitu ni korwo age na ka wheelchair kau na ni tukuigwa tu wendi uria twari naguo wa kumuteithiriria no turemo gwika maundu maria mangi mothe no ucio hoti ucio munini twinaguo tutithikio ni inyu ona ithui ni ugukorwo utemete itemi nene muno thini wa well-being ya Bairo kana Julius Mwangi Kang'ethe. Koguo mundu wothe ukona clip ino twi haha tukihoya tukirepresent ona ini aria angi ati tuteithie muini witagwo Bairo Mombi Hitmaker nigetha agie na ka wheelchair kau ka digital na namba yake ni 0722 606 321 ani tugucokia ngatho muno. Asante nunega kwai great mujire Yethaga pesa sijige wega Gitauga thea wa Njeri mugithi master kana MC wa kuria Gaturi Murang'a na tubukite umuthi kwa muini mwe witu na murana ya hamwe please kwa tutwabie we yana mzai kana abstract so get ready yes tuji Yethaga pesa sijige wega Gitauga thea wa Njeri mugithi master na ndio MC wa kuria Murang'a kundu gitauga Gaturi na Gaturi iriganite na kiria-ini tugutongoretie andu aya arata itu na ini hamwe na kamwana wa Njeri na andu yangi na twi mucie kwa muini wetagwo Bairo kuria winite Mombi akaina ni nyue tawate inyuo akaina yo na tugukite tatutonga ni wa Ngai na tugukite kumusupport o kumurora tondu ndakoretwo akigwa wega na twakinya twakora ati ni arabatara wheelchair iria moto iria kuhinya getwara wewe hau twale support itu ithuĩ no ni mutumia wake na manager wake na tumuci gwake wewe hau ino tu auto wheelchair igwe na foundation iwe thibitari wiki no tuhe no tukene uri nake ta no hoti wa gukorwo ena no tuteithie tumugurire no gutuma bia namba ini yake direct ya Bairo 0722 606 321 irute Julius Mwangi tuma support yaku hau kai ukurathima arora mundu na Ngai ni ari kuroraga na tuga ni wega ni gutunyitira na gutwenda muno makiria muthina mbere kumuhoera na tumwendete muno na muthina mbere kumunyitira Bairo ni mwini witu turamukugwira ri weho kugo tuma support yaku and we love you so much asante Nama hena na kuzoka tagi ndama kaku is me It's you, say hi. It's me, yes I. Yes I am. Haya mujire Sawa. Aria kiugo kimwe tu Ngai wa uturire wakwa unjagirire ina ningetwo Elijah wa Njeri na tucerete mucie guku tukienda kuona mathaga maitu tondu ri ni ithaga rimwe ritu rigwitwo Bairo na mundu uri kundanagia tumai onake no agakundio tumai twina manager wake haha na twina wa mam haha na ni kunyitira twenda kunyitira tondu mandiko maratwira ati hindi ria wateithirio mwe riria ari na thina ti Ngai wekire uguo na wekire ti mundu wekire uguo na wekire Ngai koguo turirikane atiriri ni wega kunyitirira mundu riria angihota kunyitiririka na ni wega kurugama na mundu hindi ria ena ibataro umuthi uyu turenda Bairo ni gutumugurira ka wheelchair akuhota guthia nako na tutire na indo tugukite gucera oro uguo kumuona twakora kwena mabataro maingi koguo ri mundu ena kindu giake namba ya Bairo ni 0722 606 321 0722 606 321
mundu wina kindu giake amuikiria ona kumuhurira ona kumugeithia no wega no egucokia ngatho ni kuona ni araririkanwo na wewe na kahurucia kau we ungiota gutunengereria ri twire o hare hothe ungienda tugire ithue twirinde ni tukugira tukinyira social media gathe wa Njeri yakwa ona kana ya kamwana ni tukugira hare hothe kangikorwo koguo tumunyitirire nawe muthenya uri ukabatara uteithio ona ni ukanyitiriru Ngai amurathime. Thank you. One more. Hermano. Tuthie. Unga nayo. Yes. Ngai menyerera ngoro yakwa ndikanono nĩ thũ ciakwa. Niĩ njĩtagwo Jeremano. Thank you so much nĩ tũkire gũkũ gũcerera baba witũ na our mom. Na nĩ twakĩona manager wake haha baba witũ nĩwe Bairo. Ndakena mũno nĩ inyuĩ mũthiĩte na mbere na gũtũ support na nĩ tũramwĩhoya tu mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra tũhingie wendi wa bamĩrĩ ĩno ya baba witũ. Ka-wheelchair kau arabatara mũndũ wothe ũngĩkorwo nako harĩa ũngĩkorwo nako twakwĩhoya tu ũngĩtwĩra no tũgĩre na arĩa mangĩtũ support tũhingie mbia cia kũgũra ka-wheelchair kau. Namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra namba ĩyo ya baba witũ nĩyo 0722606321 0722606321 na nĩ tũgũkena mũno na Ngai amũrathime mũno. Nĩ twĩtikira mũndũ ũheanaga tondũ kũheana nĩ ngoro. Rathimoi mũno na nĩ tũmwendete mũno macambĩki maitũ. Asanteni sana. Sana ũcio nĩ mwega. I think we are now free. Ogole kugwiciria no gwe chance ya mundu kwenda kumona. Mundu kwenda kumona the chance is okay. Mam arauga ati yana kuruga kuhaririria. Unaona? Arauga kuruga kuhaririria ndugu sai. Kumutigatika sai kama mama muruge na wendo. Mundu ni ngwarauga. Aru binya mundu kwenda twarikia ru. Mundu kwenda ingira huko. Mundu ngienda ringi ni nyonyo. Na kifanya hivyo tu ya ndamenya. Na kusia nini kwa pili. Okay, nyarige.